Tarĩki nĩ 18 mweri wa mũgwanja mwaka wa 2023, ngakwamũkĩra thĩinĩ wa kĩroko kĩa ũmũthĩ, akĩrĩ mũthenya mwerũ Ngai atũhe, mũthenya wa kerĩ harĩ kiumia, mũthenya wa Tuesday, na niĩ ngakwamũkĩra na moko merĩ, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe mĩhũmũ mĩega. Rũcinĩ ngaringa nĩ tũgũkuĩte ũtukũ wa ũmũthĩ, rĩrĩa mũndũ akoma akoragwo agĩkuĩte, no Ngai nĩ atũriũkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ ngatho mũno makĩria. Ti ũhoro wa kawaida gũkĩraga, ĩndĩ nĩ kuonekanĩte guoko-inĩ kana hinya wa Ngai ũkoneka ho, na tũgathiĩ na mbere na kũmũcokeria ngatho. Karibuni sana thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Ĩno nĩ ceceni ya Mũthingi TV na ĩyo tabarĩra nĩ ya Igagũrĩro, na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ, ngĩkwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe guka gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi na nĩ mwena wa Lavington. Karibuni sana, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũnyitanĩri wanyu, nĩ wendo wanyu mũingĩ makĩria ũrĩa mũthiĩte na asanti sana. Tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩnyitĩra, tũgateithĩka mwena ũyũ nawe ũgateithĩka mwena ũcio, na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mega tũkoragwo tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Mũthingi TV. Ĩno nĩ tabarĩra Igagũrĩro, ĩgũkorwo ĩkĩrĩka rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ, na twĩna mũno makĩria marĩa tũkũharĩrĩirie na marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmarung'a thĩinĩ wa magathĩti maitũ. Twĩna atongoria tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao na Mbuthia oro hamwe na mũndũ gwĩtwo Mũthiora Kariara rũcinĩ rwa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Tuesday, tũkĩmũrĩka ngathĩti. No mbere ya macio mothe, nĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai ngũthoma na gĩkorwo nĩkĩo ũtheri witũ, na nĩ ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani, ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani, na nĩ mũhari kana 20, 31st, chapter 31st, kuma verse ya mbere. No kiugo kĩrĩa gĩkũngenagia nĩ kamũhari-inĩ ga gatandatũ. Haha kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, Gũcokerithia Maathani nĩ thĩinĩ wa Deuteronomy: "Gĩai na hinya na mũmĩrĩrie, na mũtigetigĩre kana mũmakio nĩcio, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai wanyu arĩ hamwe na inyuĩ, ndakamũtiganĩria kana amũrekererie." Kiugo kĩa Ngai kĩrauga gĩai na hinya na mũtigetigĩre, mũmĩrĩrie na mũtikanamakio nĩcio. Nĩ ndũ icio mũrerwo mũtikanamakio nĩcio. Ũgĩthoma hau kabere kuma kamũhari-inĩ ka mbere kinya ga gatano, haha nĩ harĩ Musa akorirwo akĩrĩkia thabarĩ yake ya gũkorwo agĩtongoria ciana cia Isiraeli, agĩkinya handũ akĩmera rĩu we nĩ akinyĩtie 120. Ningĩ agĩcoka akĩmera Ngai nĩ amwĩra mwatha ndagakorwo akĩringa rũĩ rwa Jorodani, na hau nĩ ta kuganĩra mauganagĩra rĩu ũhoro na nĩgetha ciana cia Isiraeli igũgĩkorwo ikĩingĩra in the promised land, kana bũrũri wa ciĩranĩro. Na hau nĩho Musa akorirwo akĩmera atĩrĩ, reke hutie, agĩthiĩ na mbere kwaria na andũ othe a Isiraeli akĩmera atĩrĩrĩ, "Rĩu ndĩna ũkũrũ wa mĩaka 120 na ndirĩ na hinya wa gũthiĩ na mbere kũmũtongoria. Hamwe na ũguo, Mwathani nĩ anjĩrĩte atĩ ndikaringa rũĩ rwa Jorodani. Mwathani Ngai wanyu nĩ egũthiĩ mbere yanyu anine ndũrĩrĩ ciothe iria itũũraga kuo, nĩgetha mwĩgwatĩre bũrũri ũcio wacio, nake Joshua nĩwe ũgũthiĩ akĩmũtongoragia, o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Mwathani nĩ ekũnina ndũrĩrĩ icio o ta ũrĩa aninire Sihoni na Ogu, athamaki a Amori, o na mabũrũri mao. Nĩ egũcineana ciĩke o ta ũrĩa ndĩmwathĩte." Rĩu kamũhari karĩa ndakorwo ndathoma, gĩa na hinya na mũmĩrĩrie, na mũtikanetigĩre kana mũmakio nĩcio icio ndũrĩrĩ, nĩ gũkorwo Mwathani Ngai wanyu rĩ, arĩ hamwe na inyuĩ, ndakamũtiganĩria kana amũrekerie. Ici nĩ ciugo cikũnyũmagĩrĩria mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, and especially mahinda-inĩ marĩa tũrĩ twĩ ta bũrũri wa Kenya, tũria gũkorwo nĩ tũramaka, karigwo rĩu gũgũthiĩ atĩa, gũgũikara atĩa. Ngai no ũtũrute kũu guothe ũtũkinyie haha gũtũteanĩria o rĩrĩa tũrona twĩ hakuhĩ kũingĩra into the promised land. Ngai, gũgũikara atĩa? No nake nĩ atũmĩrĩria na ciugo ciake, auga atĩrĩrĩ, tũtigetigĩre ona kana tũgĩe na hinya. Gĩthũngũ kĩaragia wega mũno, kiugaga, "Be strong and of good courage. Fear not, nor be afraid of them, for the Lord thy God, he is at the do good with thee. He will not fail thee nor forsaken thee." Ndagũtũtiganĩria, na nĩkĩo tũtikuoya mwena ũmwe wa kĩũteti tuge nĩ mwena ũyũ mwega kana, no Jehova ndagũtũrekereria moko-inĩ ma athani arĩa oru, nĩ tondũ ibuku rĩa Ngai hau mbere nĩ rĩauga ũhoro wĩgiĩ Sihoni ona kinyagia ũhoro wĩgiĩ athamaki arĩa Arĩa monekaga makĩagagia ciana cia Isiraeli rũcinĩ rwa ũmũthĩ, niĩ nawe nĩ ithuĩ ciana cia Isiraeli. Angĩkorwo harĩ harĩa ũrona rĩngĩ ũtaiganĩire, ũgetigĩra gũkorwo kũhingũra biacara yaku, ũgetigĩra ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩ nĩ gũkorwo e hamwe na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na to nginyagia bũrũri ũrĩa wikaire, ona kinyagia itũra rĩrĩa we wikaraga, kana rĩngĩ bamĩrĩ iria umĩte, maũndũ nĩ maingĩ maiya gũkorwo nĩmo makũgitĩire hinya. No kiugo kĩa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndauga ndũgetigĩre, ndũkagie kũmaka, nĩ tondũ Ngai e hamwe nawe. Nĩ tũmakaga maita maingĩ rĩrĩa ithuĩ tũretuĩra matua, kana rĩngĩ tũgakorwo tũkĩyethera njĩra cia kũrehe ihonia, no Jehova maita marĩa maingĩ wamwĩhoka tu, your only assignment nĩ gũkorwo ũkĩmwĩhoka, ũkamũtigĩra maũndũ mothe, nake agakũmĩrĩria, agakwĩra ndũgetigĩre, nĩ gũkorwo e hamwe nawe. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie, gĩa gũkorwo ũkĩmakio nĩ ndũrĩrĩ icio, kana ũndũ ũrĩa wothe ũrakũmakia, kana kwaga kwa mbeca, kana kuongerera gwa thogora wa mũtũrĩre, kana andũ gũgũtirika, kana gũkorwo na kĩeha, kana we gũkorwo ũkĩehererwo nĩ andũ anyu a bata, ona kana mũrimũ kana gĩkuũ gũkorwo kĩingĩrĩte mũciĩ-inĩ wanyu. Ngai arauga ndũkae gũkorwo ũkĩmakia kĩndũ kĩu, nĩ gũkorwo Ngai Mwathani nĩ arĩ hamwe nawe na ndagũgũtiganĩria ona kana akũrekererie kũrĩ thũ icio. Ngai wa muoyo arotũmenyerera, arotũgitĩra. Ithuĩ bata ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ gũkorwo tũkĩmwĩhoka na kwaga gũkorwo tũgĩteanĩria na kũmũteanĩria ona kana kũmũtirika, nĩ tondũ arauga tũmwĩte na nĩgetha akorwo agĩtũigua. Ngai wa muoyo arotũmenyerera, arotwĩka ũrĩa ekire ciana cia Isiraeli cicũthĩrĩirie gũkorwo ikĩingĩra bũrũri wa ciĩranĩro, na hau nĩ harĩa Musa akorirwo agĩkĩmaugĩra ũhoro. Ngai wa muoyo atũnyitĩrĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ, atũnyitĩrĩre kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arothiĩ na mbere gũtũmenyerera. Ngai nĩoĩ nĩ tũthumbũkaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tuokĩra na biacara citũ, tũkorwo tũkĩmatha ũboco wa oro mũthenya. Ngai nĩoĩ macio mothe, nĩoĩ mathĩna marĩa tũragerera tũtakũmera na gũkũ nja, nĩoĩ irĩro iria tũkoragwo tũkĩrĩra ũtukũ na mũthenya. Ngai wa muoyo arotũrathima, aroigua irĩro citũ na nĩgetha agĩtũnyitĩrĩra nakĩo gĩthithi gĩa tha kĩrĩa kĩnene mũno akoragwo agĩtũgitĩra, arogĩtũtira gĩthithi kĩu na akorwo hamwe na inyuĩ. Nĩkĩria njĩtĩkĩria ngorwo ngĩheana pole ciakwa kũrĩ mũrata wakwa mũno ũgwĩtwo David Kimani. David Kimani nĩ mũrutithania wa thirikari gũkũ kwa Dagoretti South, wa kanitha wa Church of Revelation God's Power Ministry, harĩ kanitha wothe handũ-inĩ ha Bishop Teresia Kahiga. Nĩ twaheana pole citũ kũrĩ David Kimani, nĩ ũrĩa ũtigĩtwo nĩ baba wao. Tũgathiĩ na mbere na kũmwĩra pole sana. Tũrutithanagia wĩra nake thĩinĩ wa media group kana media team kanitha-inĩ, na Ngai wa muoyo angĩromũtigĩra gĩthithi gĩa tha oro hamwe na famĩlĩ ciothe iria ikuĩrĩirwo. Na arĩ mũthuri wĩtagwo Baba Shirwo, nake ũkuĩrĩirwo nĩ mũciari, tũkamwĩra pole. Arĩa othe mũkuĩrĩirwo kana tũgathiĩ na mbere kũmwĩra poleni sana. Ngai wa muoyo nĩwe ũĩ ruo rũrĩa mũragerera, nowe ũngĩmũmĩrĩria, na poleni sana mũrĩ meciria-inĩ oro hamwe na mahoya-inĩ maitũ. Ngai wa muoyo arotindania na ithuĩ, atũmenyerere, atũthiĩ mbere, atwaraganĩrie tũthũgũri tuothe, na ngĩrotuoma mũthenya witũ wagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tukauga amen, amen, amen. Karibuni sana. Tagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari, thiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ. Tabarĩra nĩ ya Igagũrĩro, tũgĩcenjia ngia na nĩgetha tũingĩre maũndũ-inĩ ũrĩa bũrũri witũ wa Kenya ũgĩtariĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma na njĩtĩkĩrie ngorwo ngĩingĩra thome andũ maigana ũna arĩa manjĩra marahũkire, arĩa magĩtũnyitagĩrĩra na njĩra nene, and especially tabarĩra ĩno ya Igagũrĩro, arĩa mũnyitagĩrĩra na kĩo mũno makĩria, ninasema asanti sana. Nĩ ndĩrona andũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere kũnyandĩkĩra asanti, na ndĩretwo ngeithie mũndũ gwĩtwo Titus wa Tuktuk kũrĩa mwena wa Wangigĩ, apokee salamu zetu sana. Nĩ kuma kũrĩ Dr. Hook kũrĩa mwena wa Thogoto Kikuyu, arakĩnjĩra geithia Titus wa Tuktuk mũno, arĩ kũrĩa mwena wa Wangigĩ market harĩa stage-inĩ. Asanti sana. Sami wa keyboard, asanti, arauga good morning Disami. Good morning, good morning to you too. Ĩno nĩ njorua ya kũhũra keyboard na no mũini, asanti sana. Karoi Peter, good morning Muthoni, ngeithĩria andũ othe arĩa marĩ tuned thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro, asanti sana. Wambui Wambugu Susan kuma kũrĩa kwa Golden Green Properties arauga good morning, ako tuned arĩ mwena wa Thika, tukauga asanti sana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Msenangu Kamau, asanti sana nĩ message yaku, ũkanjĩra bũrũri-inĩ tũige thayũ, na nĩ thengio nĩ kiugo kĩa Ngai kĩu twarĩkia gũkorwo tũgĩthoma. Anjũria nĩ ha nĩ gũcokerithia maathani. 31 kamũhari kamwe gakinya ithathatũ. Hau niho twathoma kiugo kĩa Ngai. Kinyozi John wa Masto kuma kũrĩa Juja, asanti sana nĩ message yaku na gũkorwo ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, tũkauga nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Arũmĩrĩri othe a tabarĩra ya igagũrĩro kũrĩa Naivasha, kwambĩrĩria Kate oro hamwe gũthiĩ mũndũ wĩtagwo Veronica, akina Masi Kamunya, akina Jacinta, asanteni sana. Ndĩrona ngatho muno muno makiria nĩ ũnyitanĩri wanyu na tunasema ni asanti sana sana. Na tutanaikiria nĩ ngũkorwo ngĩthoma rũgano rũkĩrĩ haha, no reke nyambe hiũke mwena wa Facebook hutie ndũmĩrĩri cigana oro nona, na harĩa mwena wa page yakwa nĩ Muthoni wa Wambũgũ Nyarari, asanti sana kũrĩ arĩa othe mũranyandĩkĩra kuo na ninashukuru sana. Eriko Kaulio mpenda usiku mbona unapenda usiku, arauga arĩ mitambo-inĩ. Full Gospelian Ogutu, asanti sana. Kijana msafi nasema ni asanti, shukran sana. Maina wa Nyĩrĩ, nĩ ngatho mũno makĩria. Kenegeni Tiba wa Kiega, Kiega Guru, asanti sana boini pamoja and happy birthday to you. Mundu gwitwo Ogutu Full Gospelian arauga ni birthday yake, happy happy birthday na Ngai akuongerere matukũ maingĩ na arĩa othe mũrakũngũĩra birthday. Ona niĩ ũyũ nĩ mweri wakwa wa birthday, tarĩki 31, arĩa othe mwaciarirwo mweri ũmwe, mweri ũyũ wa July, happy birthday to you na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmuongerera mĩaka ingĩ. Nĩ ngũthiĩ na mbere gũthoma ndũmĩrĩri cia Facebook kũhĩtũkĩra Mũthingi TV ona kũhĩtũkĩra Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na asanti sana, karibuni sana. Angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra hamwe na ithuĩ, tabarĩra ti ĩngĩ, tabarĩra nĩ ya igagũrĩro, gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, tũgaicokia ngatho mũno makĩria. Reke tũmũrĩke ũrĩa bũrũri ũtariĩ. Ngathĩti ya The Daily Nation, ngathĩti ya The Standard, nĩ ndĩrona ĩna mũruna wakwa ũgwĩtwo Mũthiora Kariara. Ngathĩti ya The Standard, ũthiũ wa ngathĩti wa The Daily Nation, enough is enough. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ngathĩti ici tarĩki nĩ 18 mweri-inĩ wa mũgwanja. No gwa kahinda gaka tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ atongoria atumia kũgerera gĩkundi kĩao kĩa Eco Network Africa kĩũĩkaine ta ENA, nĩ mathingatĩtie atongoria othe oro hamwe na akenya gũkorwo makĩrũmia na gũthingata thayũ, na nĩ makĩria hĩndĩ ĩno koretwo rũngano na ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩcokereria mũthenya wa rũciũ, makiuga atĩ nĩ gũgũkorwo na bata kana mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria andũ mũno na njĩra nene, na makĩria gũgagĩtuĩka atĩ makĩaria na andĩki a mohoro, mũtongoria wa bũrũri nĩ abatiĩ gũkorwo agĩetha thayũ wa mũingĩ ona korwo tũgĩetha kĩhonia hakinya nĩ mĩrũrũngano ta ĩno. Na rĩu gwa kahinda gaka twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha ngorwo ngĩingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa kũmũrĩka ngathĩti citũ. We have been very sad. There have been very sad weeks for Kenyans and even sadder for the women of Kenya. The world has watched it now, and we dare say in as Kenya that sorry, in disappointment as Kenya bleeds from actions of unrest and lawlessness by sections of our citizenry. This has put the country in limbo and it threatened to paralyze our already fragile economy. Such does not augur well for us as a nation. It poses serious threats to our children and to future of generations. As women of Kenya, we are greatly concerned and stand with our fellow mothers who are grieving as a result of the necessary loss of lives, injuries, and loss of properties. We empathize with the families and pray for those, for God's comfort. We issue this statement. Admittedly, cost of living is high. Majority of Kenyans can barely afford necessities, including food, medical services, fuel, and other needs. As a result, Kenyans are hungry and angry. We appeal for calmness and patience. After all, we are people of faith. In time, things will get better. As women of Kenya, we wish to bring to the attention of all Kenyans That as a constitutional democracy, Kenya is a country that's governed by the rule of law. Na nĩ ngatho tabarĩra ya igagũrĩro tũkĩmũrĩka ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation. Mothiũ ma ngathĩti ici igĩkĩhana ta ikũhanana, no kĩrĩa kĩamakia nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ we have an opinion as our headline. Ndirĩ ndona ũguo maita marĩa mothe ndanakorwo ngĩmũrĩka ngathĩti, maita marĩa maingĩ ndirĩ ndona tũthiĩte page 17 tũgacomora an opinion, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna opinion ĩrĩa ĩrauga enough is enough. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩkauga pressure mounts on Uhuru over Azimio protest, na ici ndingĩithĩrania ndĩ wiki, ici ngũithĩrania na mũndũ ũgwĩtwo David Buthia oro hamwe na Mũthiora Kariara. Arani hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra page Facebook at Muthingi TV kana page yakwa na nĩyo Muthoni wa Wambũgũ Nyarani, na no ũhũthĩre message kũhĩtũkĩra WhatsApp namba ĩkĩrĩ thĩinĩ wa screen yaku, mĩhũthĩre na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma woni waku na nĩgetha tũkorwo tũkĩũhũthĩra thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Karibuni sana. Thank you muno Muthoni. Yes. Asante, twakena kũnyitanĩra na inyuĩ geithia mũkenya, tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Mambo ni mengi. Mambo ni mengi. Yes. Na ũtoguo wa gwetha rĩ, we live in unprecedented times, atĩ bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ngwĩciria nginya andũ a media makenda kuonania ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩtwarithia bũrũri. Oh, atĩ yes. twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩthikĩrĩria andũ wa njikũ, atĩ mathiĩte thĩinĩ wa comments na opinion iria andũ marĩtie. Oh yes. Ĩgatuĩka rĩu ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ headline, tondũ ũguo nĩguo andũ marauga. Na marauga atĩa? Enough is enough. Is enough. Tondũ tũkoretwo twĩna a state of insecurity kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yanjirie, no nĩ tũĩ atĩ mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa thutha wa high cost of living gũkorwo ĩho. Oh yes. Rĩrĩa andũ matarahota kwĩhũnia rĩ, gũtingĩkorwo kwĩna security, na gũtarĩ security andũ matingĩhota kũruta wĩra. Oh yes. No nĩ tũkinyĩte handũ twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu tũkiuga maũndũ maya mothe rĩ matirateithia bũrũri, which is the way. Nĩguo. Asante sana. Nĩwageithania. Oh. Nĩwariganĩrwo nawe na comment. Ona uma na Nĩ- comment, nĩ uma na opinion. headline. Ĩni, no nĩ ndĩretĩkanĩria na ũcio ugĩte atĩ nĩ tũkinyĩte handũ ha enough is enough, na ngwĩciria ona mwĩroreri wa Mũthingi TV ũmũthĩ wĩ ready kwĩra arĩa mangĩigua atĩ mũthenya ũyũ nĩ twĩke ũndũ mwerũ nĩgetha rũciũ wakinya tũtigakorwo na kĩrĩa tũrona gĩtwetereire. Yes. Yes. Asante sana na karibu sana oro rĩngĩ Mũthiora, nĩtwakena kũnyitanĩra hamwe nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ngathĩti. Karibu sana mũndũ gwĩtwo Buthia. Thank you Muthoni. Yes. Ngeithie mwĩroreri wa Mũthingi TV ĩriganĩte wiki ĩyo ĩrathirĩte, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twarĩkirie tũkiuga kwĩna mũgomo na andũ matigathiĩ, na niĩ noguo nguga ona ũmũthĩ. Hatirĩ bata wa gũthiĩ mũgomo, no korwo nĩ ũgũthiĩ mũgomo, ũthiĩ mũgomo ũrĩa ũtarathũkia indo cia mũndũ, ũthiĩ mũgomo na ndũgathiĩ kũhũra thigari na mahiga, ũthiĩ peaceful demonstration. Okorwo nĩ gũthiũrũrũka harĩa make sure andũ arĩa marathiũrũrũka nao me in peace, tondũ nĩ tuonete mĩgomo mĩingĩ, andũ magĩthiĩ kũiya indo ciene, magabunja nginya nduka Muthoni, makaiya indo cia andũ. Oh yes. Na angĩ magathiĩ kũhũra thigari nginya na mahiga, makoragĩrwo kũu. Rĩu ingĩra mũndũ, tondũ ta rĩu ndĩmeraga atĩrĩrĩ, atongoria acio maratwara andũ mĩgomo rĩ, matitwaraga bamĩrĩ ciao na matitwaraga ciana ciao. Oh yes. Na nginya mwana waku arĩkia gũkua rĩ, rũciũ magokĩra in headline mauga atĩrĩrĩ, tũtiragũagũa, of which mwana waku already nĩ akuire, na marauga matiragũagũa. Aingĩ mũno megũthiĩ na mbere na ũguo mareka. Rĩu mũndũ ecirie mũno atanathiĩ maandamano, na angĩkorwo no nginya athiĩ maandamano, athiĩ maandamano ma thayũ. Haya, nĩ tũkũmarora na tũkĩone mahĩtia makoragwo ha, tondũ ona mũndũ akiuma angĩkiumagara rĩmwe nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aumagara ũtanyĩte gũgĩthiĩ gwĩka maũndũ make na ndanacoka. Ndikĩũĩ thĩna ũkoragwo wĩ ha, ndaigua maũndũ magĩikĩrio mwena wa maabitha a borithi, no nĩ tũkũmũrĩka ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ tũrore na warie kuma mũthenya wa rũciũ maandamano marĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ ma thikũ ici 3 magaikara atĩa. Icio nĩ Tũkũmũrĩ. Yes. Tucoke thĩinĩ wa headlines citũ, tũhutie marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ. Twĩna Muthiora Kariara, ũyũ nĩ mũtongoria makĩria wa mbeũ njĩthĩ, mũteteri wa ihoto cia mũingĩ, mũtongoria wanarũgama gĩtĩ kĩnene mũno, the top most position thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gĩtĩ kĩa president, na ningĩ no mũteti na mũtongoria. Na tũkĩrĩ na David Buthia, ũyũ nake nĩ economist. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, The Daily Nation, let's get back to the headline, "Enough is enough." Rĩngĩ no kana Muthiora. Haha harauga atĩ page 1 comment ya Daily Nation, "Enough is enough." Paragraph ya mbere ĩrauga atĩ nobody knows for the country will hold together or break apart should the anti-government demonstrations planned for tomorrow to Friday go ahead. More than 50 million Kenyans are at the mercy of two gentlemen, President William Ruto and former Prime Minister Raila Odinga. Ĩyo nĩ Daily Nation. Ĩyo nĩ Daily Nation, na ũkĩrora ũhoro ũcio rĩ, ũrarutwo page 17. Nĩkĩo ndiuga tũtirĩ, ũrĩa ugaga maita maingĩ, we are living in interesting times, eh? Yes. Ah, ĩno nĩ opinion, rĩu opinion ĩkorwo ĩrĩ ya mũndũ. Nĩguo. Eh, rĩu nĩ ta ũrĩa ũngĩona Mũthioro ũrĩa akoretwo akiuga nĩguo Akenya aingĩ marauga. Mũthiora opinion ĩrĩa akoretwo akĩheana, kana Mbuthia opinion ĩrĩa akoretwo akĩheana hĩndĩ ĩrĩa oka igagũrĩro, 98% ũguo nĩguo marauga, ĩgakĩoywo ĩgekĩrwo headline, na nĩyo tũrauga "Enough is Is enough." enough. Na opinion ĩyo rĩ, ngwĩciria nĩ opinion ĩkoragwo na each and every one of us. Nĩ tuonaga ta rĩu hĩndĩ Kenya ũndũ ũgathiĩ ũkagarũrwo nĩ politicians kana nĩ atongoria ao. Ta rĩu he hĩndĩ kũroetwo opinion nĩ ũhoro wĩgiĩ Finance Bill. Akenya aingĩ rĩ, more than tuseme hata more than half, marauga matirĩ akenio nĩ Finance Bill, of which nĩ tũronire bunge ĩgathiĩ ĩkahĩtũkia. Rĩu bunge yahĩtũkia, matuaga atĩrĩrĩ, nĩ Kenyans othe mahe maraugire nĩ njega, ĩrahĩtũka. You see, nĩkĩo gũkoragwo atĩ ta rĩu opinion ya mũkenya nĩ rĩrĩ, angĩikara maica marĩa mega rĩ, okorwo nĩ arona gĩa kũrĩa, nĩ ara afford gĩa kũrĩa, maica nĩ mega, biacara irathiĩ o wega, ũguo nĩguo angĩenda. Na rĩu rĩ, nĩ gũthiĩte interest time, gũgakorwo kwĩna haro cia gĩsiasa, na mũndũ wothe mũkenya rĩ, angĩenda ũhoro ũcio hũrahũre. Na nĩkĩo ndĩrarĩ handũ ira ndĩrauga atĩrĩrĩ, we are tired, na no njĩre ũguo nginya njĩre atongoria aitũ, we are tired, tondũ rĩrĩ, tũracomplainĩra thirikari cost of living nĩ ĩthire igũrũ mũno. Twamera ũguo rĩ, maratwĩra ũhoro wa Raila na Uhuru, of which mabataire wona tauga cost of living nĩ igũrũ rĩ, marehe policies cia gũcokacokia mũtu na thĩ, maguta, macani, handũ ha gũtwĩra ũhoro wa opposition politics. Wathiĩ opposition marauga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ in the streets nginya cost of living ĩthiĩ thĩ. Of which rĩ, it's only it's obvious that ndũngĩũkĩra ũmũthĩ rũciũ uge cost of living nĩ ĩgũthiĩ. Ũngiuga atĩ cost of living ũgũthiĩ maandamano nginya cost of living ĩthiĩ thĩ rĩ, nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ street more than a year kana 2 years. Kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ tũronire andũ makiuga atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ in the streets, na tu- na tu- na- na tu- ithuĩ tũtirĩ twĩ peaceful. Thirikari nĩcio ciũkaga kũrehe protest. Aya, hĩndĩ ĩrĩa mathire marĩ aiki rĩ, thigari citarĩ ho rĩ, magĩthũkangia expressway nginya thigari igĩũka. Na nĩ ndĩraiguire andũ mauga atĩrĩrĩ, mona mathiĩ protest rĩ, kumĩra civilians angĩ megũkorwo magĩ protect indo ciao. Na ndĩraigua some leaders ma appreciate ũndũ ũcio, of which it is very unfortunate, tondũ kũngiumĩra ũndũ ta ũcio rĩ, ĩyo magĩkorwo makĩrũa Kenya versus Kenyans, ĩyo nĩ civil war na ti njega. Rĩu kĩrĩa kĩega nĩkĩo ndona headline, nyonire headline ĩyo, ndauga this is spot on, that enough is enough. We want this stopped, whether through anything. We want this stop. We want a peaceful nation. We want a country where we can sit down and dialogue, tuikare thĩ, twaranĩrie, tũmenye mũbango wa gũthiĩ na mbere nĩ ũrĩkũ. Okay, haya, hutie ũndũ Mũthiora nĩgetha Nwaigua tũthiĩ. Magweta hau atĩ bũrũri wĩ ma Raila, William Ruto. William Ruto tondũ nĩwe president, ũcio nĩwe waheirwo dola ciothe cia gũtungata bũrũri. Security ya bũrũri wa Kenya ĩ moko-inĩ president. Koguo ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrekĩka, tũgakorwo tũtarĩ na thayũ rĩ, the blame squarely lies in the office of the president. On the other side, Oh, yes. ũrĩa ũreta andũ marũrũngane nĩ Raila Amolo Odinga. Koguo onake haha ena equal blame, tondũ angĩaga kwĩra andũ mũthenya ona nona tũtigakorwo na maandamano, chaos ici cironeka citigakorwo ciĩho. Nĩguo. Nĩ agweta atĩ kwĩ criminals, nĩcio imaramari ciathire expressway cigĩthũkangia. Angĩkorwo Raila ndaugĩte andũ mathiĩ rĩ, ndigwĩciria nĩ mangĩekire ũguo. Kũngĩathũkangirio, yes. Koguo andũ aya erĩ kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ at ransom, tondũ ũguo nĩguo gũthiĩ kũrĩ. No niĩ ndarora rĩ, he kaũndũ kareyumĩria. Yes, president ndarakenio nĩ ũrĩa maũndũ mahana, no nĩ ta ena agenda, arenda ũndũ ũyũ ũthiĩ na mbere hanini, tondũ korwo rũciũ nĩ makadeploy ũguo marauga makadeploy rĩ, kĩũria nĩ gĩkĩ: nĩkĩ gĩatũmire matigeke ũguo tene? Angĩkorwo atĩ rũciũ nĩ maka succeed, nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩkĩ gĩatũmire meterere nginya andũ hakuhĩ 25 makue, property ĩkorwo destroyed. Koguo andũ aya nĩ matige gũkua ũguo maratũkua, tondũ I believe the president has the ability to stop the chaos, but Raila, without calling for protests, nĩ tũgũkorwo twĩna thayũ. Haya, oguo muga, reke ndĩkie opinion ĩkũrĩkagia kauga more than 14 million Kenyans turned the 2022 general elections on August 9th and later peacefully dispersed their homes. There, that later, the two of you are still trading acerbic words publicly is a show of appalling leadership failure. You two know each other well. You have each other's telephone contact. It is time you swallow your pride and made the call to save our country. At this point, it does not matter who has the legal or moral high ground, the blood shed by almost 20 Kenyans. This ĩgagĩthiĩ na mbere. Ĩĩ, akenya marauga andũ nĩ macagũrire, magĩcagũrana kwĩna thayũ, magĩikia kura na makiumagara. Aya rĩu erĩ methe kĩhonia. Harĩa tũrĩ rĩ, tũtiagĩrĩirwo kũrora just the 14 million arĩa mathire magĩikia kura. Nĩ tũrore atĩ kwĩna 8 million matathire mũthenya ũcio. Nĩ tũrore atĩ nĩ kwarĩ na another 7 million yatagĩtete ĩkauga nĩ tũkwenda kũmaregister nĩgetha makorwo me part ya registered voters. Na kwĩ aya angĩ, ciana na arĩa matakinyĩtie that age, gĩkĩro gĩa kũvote. Koguo it's more than just the August 9th vote. Bũrũri ũyũ rĩ, nĩ wa ithuĩ twĩ ithuothe, nginya arĩa matarĩ maraciarwo. Koguo nĩ tũtige kũhũthia ũndũ ũyũ, na rĩmwe nĩ tũkorio rĩrĩa bũrũri wathũkaga rĩ, we wekire atĩa? Niĩ njũĩ atĩ the president has abdicated in his role to secure the nation. Nĩ njũĩ atĩ Raila has exposed the nation to gwĩta maandamano, number one, atakũbuata the laid down procedure, tondũ ũguo nĩguo anjirie. Agĩkinya handũ thirikari ĩkĩona protest ici rĩ, gũtirĩ hĩndĩ cigekĩka gũtarĩ na violence na destruction of tũtigũ. Rĩu aya tũmĩte tũkorwo twĩ handũ tũraga gwĩka ũrĩa gatiba, which is respect the rights of all citizens, tondũ protests thĩinĩ wa gatiba itũ nĩ ũndũ ũhetwo rũtha gwĩkĩka, no nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ peaceful. Koguo Raila is to blame, the government is to blame. Haya, asante. Niĩ hakwa nguga atĩrĩrĩ. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kũgira ũhoro wĩgiĩ maandamano, na ndĩrerwo nĩ Shaib Senior, bwana, tumechoka na hii maandamano. The fate of this country lies in the hands of the two people, kuma kũrĩa mwena wa Karen 3D. Asante sana. Woni waku wĩha we wĩ ta mũkenya wĩgiĩ maandamano ma mũthenya wa rũciũ, maya marerwo makaumĩrwo thikũ 3, Wednesday, Thursday and Friday, kũngĩkorwo nĩ gũgĩtuĩka ũguo, woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩtũkũmũrĩka macio. Yes, Buthia. Niĩ nguga atĩrĩrĩ, politics will always be politics, na ithuĩ ithuothe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũkaiganĩra mwena ũmwe wa siasa. Na nĩ unfortunate mũno, tondũ he andũ mareciria mwena wa ũregani wĩ serious na ũrĩa mareka ũhoro wa kuga atĩ cost of living igũrũ mũno, atĩ na cost of living ĩgathiĩ thĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, na ona mũthoni no ngũrie ũguo, ũngĩkorwo thaa ici nĩ twathiĩ twaruta William Ruto gĩtĩ-inĩ kĩu rĩ, twekĩra Raila rĩ, ũrenda kũnjĩra mũtu no ume 200 ũke 100 mũthenya ũyũ ũngĩ? Andũ mabataire kwĩyũria rĩrĩ, angĩkorwo no ũthiĩ street-inĩ, wathiĩ street mũtu ũgwe, Ruto angĩremwo nĩ gũcokia mũtu 100 rĩ, Raila angĩingĩra hau no acokie 100. Njuge atĩrĩrĩ, this is a very young government, ona akorwo ndiretĩkania na no age gũcoka na mũthenya ũmwe. No, no. Mũgĩa mũtu. No. Yes, na rĩu rĩ, kũringana na ũrĩa ndaigua ndagĩtarĩ Ruto akiuga rĩ, nĩ mahandĩte mbembe cia kũigana cia kũrehe mũtu. Na rĩu tondũ mbembe ci hakuhĩ gũkũra rĩ, twacoka gũthiĩ street-inĩ gwĩka atĩa? Handũ tweterere mbembe igethwo cingĩre market, mũtu ũgũagũe. Tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩ ciaigana nĩ ciaigana, wekĩra thaburia mũtwe na wathiĩ street-inĩ rĩ, hwaĩ-inĩ rĩ, ũkũinũka wĩ mũhũtu, ndũnarĩma, ndũnaruta wĩra waku, na rũciũ no ũgacoka hau, na ona no ũnine mwaka mũgima mũtu ũtarĩ wacoka thĩ. Gũthiaga atĩrĩrĩ, ingĩkwĩra thaa ici ũhe ngiri 50 rĩ, na ndũrĩ rĩ, tiga ũkombe, ndũngĩene mbia icio. Bũrũri wa Kenya ũkinyĩte handũ ta hau. Akũhenie. Ona ũngĩnjĩ- Option ya gũkũhenia. Ona ũngĩnjĩra, ona ũngĩnjĩ ona tũngĩ demand Ruto ũmũthĩ na tũkĩre na tũmũhũre, ona angĩenda, tondũ rĩrĩ, ndigwĩciria he president mũru mũno ũngĩigua atĩ mũtu nĩ ũrathiĩ igũrũ akire o ũguo atarĩ ũndũ arĩ akirĩte ũguo, tondũ rĩrĩ, ndarĩ ũndũ angĩka. Angĩenda ũgwe rĩ, angĩkĩra subsidies, of which no ũthire mbeca kuma na nja oke ongerere mũtu ũgwe. Andũ nĩ matige thirikari ĩna mĩtu-inĩ makamobilizwo makauma. Kĩrĩa ingĩũria thirikari ĩke rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa 16% VAT rĩ, no irore ũndũ ũcio na ũndũ ũngĩ. Na mau nĩmo maũndũ marĩa tũngĩrauga atĩrĩrĩ, opposition ona tũgĩthiaga maandamano nĩ mabataire gũtwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda thirikari ĩke ũũ, ĩke ũũ, nĩgetha mũtu ũcoke thĩ, maica macoke thĩ. No ti kuga Ĩheane atĩrĩrĩ, solution. tũkumĩra tũthiĩ tũkaandamane tũtarĩ na solution tũraheana, atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa maica magacoka thĩ. Wĩra na nĩ thengio mũno Mbuthia, tuona point ĩyo, na njũrie kĩũria, wĩra wa opposition nĩ kũmũrĩka harĩa hena mahĩtia kana nĩ kũheana solution? Tondũ ngwĩciria thirikari, reke ndĩkĩũrio, reke ndĩgĩtige ũguo. Hau rĩ, aingĩ nĩ marahĩtia nĩ gwĩciria atĩ opposition nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheana alternative. Ma nĩ atĩ rĩrĩa twathire gĩthurano-inĩ rĩ, akenya maugire marenda gũtwarithio na mbere nĩ Kenya Kwanza na William Ruto. O mangĩheana solutions. Ithuĩ na gũkũ mũng'ethanĩro rĩ, ithuĩ wĩra witũ nĩ kukosoa. Niĩ wanjĩra heane solution rĩ, ti niĩ ndĩ gĩtĩ-inĩ. Maugire ndingĩhota. Ũcio muonire angĩhota rĩ, ndarenda kũigua ũrĩa tũrauga, koguo ithuĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmwĩra harĩa arahĩtĩria. Nĩ weka wega mũno kũnjĩra wĩ mũng'ethanĩro. Ndũnjĩraga maita maingĩ kũnjĩra. Niĩ kuma day one, kuma 2017, Oh, yes. ndirĩ ndakorwo ndĩ thirikari-inĩ, tondũ I've never agreed with how they run affairs. Koguo niĩ ndĩ thĩinĩ wa opposition na ndirĩ na responsibility ya gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. I can only give insights harĩa hatarathiĩ wega Ĩni. ũkamwĩka. Okay. No mwanjĩra atĩ ingĩka atĩa rĩ, nĩ mwanjokia drama festivals, tondũ I can only dramatize. Oh, yes. No ũrĩa wĩna authority ya gwĩka ũndũ nĩ na William Ruto. Arĩ Ngwĩciria ingĩenda nĩ njokeria kĩũria kĩu, ngwendaga kũmenya opposition ti ya kũheana solution. Na no ndĩgĩcokie na njĩra ya mwe, njuge atĩrĩrĩ, wĩra witũ ta Kenya rĩ, na ũrĩa tũngĩenda ithuĩ ta Kenya othe rĩ, nĩ kuona bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere wega. Oh, yes. Na it all depends na opposition, wĩra wayo mũnene rĩ, nĩ gũkosoa kana gũ criticize the government, na no ũmĩke maita merĩ. No uge atĩrĩrĩ, niĩ wĩra wakwa nĩ gũ criticize ũguo ngirĩte ũguo, ĩtagwo negative criticism, atĩ nĩ wa criticize na uga ndũngĩhota tondũ nĩ harathiĩ ũru. No hena positive, yugaga atĩ no mũtige gwĩka ũũ, mwĩke ũũ. Ta rĩu na nĩ tũronire opposition ya Kenya ĩkĩte wega mũno hĩndĩ ĩrĩa kũrekĩragwo finance bill, ĩkiuga atĩrĩrĩ, tigai gwĩkĩra 16% VAT ya maguta, tigai gwĩka ũũ, Nĩ twamĩenda ĩka no ũũ. ĩkani amendment. Rĩu nĩgetha rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Opinion ya nĩ nguona kĩndũ kĩmwe rĩu nani no yaku ndĩmĩkĩre he hakwa nĩgetha tũiguithanie. No hĩndĩ ĩrĩa wanjĩra atĩrĩrĩ, ũguo ũreka ti wega na wakira ĩ nĩgetha rĩrĩ, rĩu ngũgĩka atĩa nĩgetha tũiguithanie nawe? Tondũ rĩrĩ, the goal rĩ nĩ gũtwarithia bũrũri ũyũ. Na njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũtwarithia bũrũri na mbere nĩ njutĩ itũ niĩ nawe na mũndũ ũngĩ o wothe harĩa angĩhota gũteithĩrĩria rĩ, nĩ tondũ rĩrĩ, gũtirĩ thirikari ĩthuragwo ĩtarĩ na mũbango ĩbangĩire andũ aya. Nĩ rĩrĩa rĩrĩ, ta rĩu Ruto augire atĩrĩrĩ, niĩ hakwa ndingĩhota gũkomba, nĩguo akiuga ndegũkomba. No auga ndegũkomba rĩ, already nĩ kwarĩ na subsidy ciekĩragwo, koguo rĩ, okorwo ndũgũkomba rĩ, mbia iria ci gũkũ nĩcio ũkũhũthĩra, mbia nini. Rĩu angĩkorwo mũbango wake warĩ wa kwaga gũkomba rĩ, na we nĩ wauga mũtũrĩre nĩ ũthire na igũrũ rĩ, ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, wauga ndũgũkomba nĩkĩ? Komba nĩgetha handũ ha mũtũrĩre ũthire, komba ĩ. Rĩu ũkamũhe solution ya mũthemba ũcio nĩgetha tuone bũrũri witũ ũgĩkinya kĩrĩa makinya. Okay. Reke tũthondeke kaũndũ karathiĩ taga William ndagũkomba mũno gũkĩra nginya ũrĩa Uhuru akombete rĩrĩa anyitire thirikari. Gũkinyĩra harĩa tũrĩ, makombete Nĩ makĩria monanĩtie. makĩria ma 1.2 trillion thĩinĩ wa mĩeri 9 ĩrĩa makoretwo meho. That is unprecedented. Data ĩho ĩronania. Njoke thondeke ũndũ ndagweta atĩ ithuĩ twĩ opposition kana mũng'ethanĩro, wĩra witũ mũnene nĩ kũ oversight, ti kũ criticize tu ka ũrĩa magĩrĩire. Ti wĩra witũ kuga ũrĩa thirikari ĩrutĩte wĩra mwega. That's not our responsibility. Thirikari nĩ ĩrĩ spokesman na andũ angĩ mangĩhota kũmĩtetera. No Wanjikũ rĩ, gũtetera kana amwĩre rĩrĩa thirikari ĩrahĩtia, tondũ thirikari nĩyo ĩ gĩtĩ-inĩ. Twaiga ũndũ ũcio kando rĩ, nĩ tũcoke tũrore thirikari ĩno rĩ, nĩ responsive, nĩ ĩraigua. Nĩ twagweta ũndũ ũkoniĩ finance bill, Finance Act 2023. Opinion yekirwo o toguo agweta, na 93% ya akenya makiuga matirenda ĩkorwo implemented, no bunge yathire na mbere ĩkĩmĩhĩtũkia. Igoti rĩatwarirwo cira rĩ, rĩkiuga hold the implementation. No thirikari ĩno through EPRA nĩ implementete maũndũ mamwe me thĩinĩ wa Finance Act. Koguo nĩ thirikari mĩarĩrie, mũmĩteithie nĩgetha ndĩgathũkie maũndũ mũno rĩ. Ndĩraigua. Ndĩraigua. Haya, tũkũmũrĩka, nĩ njũĩ twĩna ikereka rĩa kũmũrĩka rĩu maũndũ macio mothe tũkĩmũrĩka ngathĩti. Ũhoro ũngĩ, mũndũ ũretwo cabinet secretary, reke nyambe ndĩkie neno, "The country fates lies in this man's hands." Ngathĩti ĩrauga maitho macũthĩrĩirie andũ aya atatũ, aya erĩ, Raila Odinga oro hamwe na mũndũ gwĩtwo William Ruto, the president. No nĩ harĩ ona athuri angĩ atatũ haha ngathĩti ĩtarĩirie, the interior cabinet na nĩwe Kithure Kindiki, kwĩna intelligence boss na nĩwe Nordin Haji, na nĩ gũkĩrĩ na mũnene wa maabitha a borithi na ti ũngĩ nĩ Japhet Koome. Acio nĩo ngathĩti ĩrauga ĩcũthĩrĩirie akinya nĩ maandamano na maũndũ marĩa mareyumĩria ma mĩrũrũngano. Ingĩ no tũhutie one word, one word, tũgĩthiaga into the next point. Reke njuge, maandamano marĩa marakwo nĩ opposition in the past nĩ matirĩ na thayũ. Na nĩndĩretĩkania na interior CS akiuga maandamano mau nĩ magakabilianwo namo ũru mũno nĩ thirikari, tondũ reke tuge ciraugire atĩrĩrĩ, Kenya ĩrate almost 3 billion per day hĩndĩ ĩrĩa kwĩna protest, tondũ biacara itirathiĩ na mbere, nĩ kũhinge na kwĩ andũ maraiywo nginya indo ciao. Thikũ 3 cia protest rĩ, nĩ birioni 9. Na ona no cithiĩ ũguo cikinye birioni 10. Kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, economy itũ ĩrathiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa tũhingĩte ĩ, kana ĩracoka na thutha? Maũndũ mau mangĩ rĩ, partners aitũ rĩ, arĩa tũrutanithagia nao biacara ta Uganda na Tanzania na Ethiopia rĩ, kana no tũthiĩ na mbere na kũrutithania tũhingĩte our capital? Tondũ twahinga our capital, tũramaanisha link ya kwa kũrĩa tũcapuragia indo rĩ, nĩ hinge. Rĩu tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie protest rĩ, nginya thaa ici rĩ, twachivĩte kĩ? Na no njuge ũndũ ũmwe, atĩ ona thirikari ĩyo yenyewe nĩ ĩra provoke opposition, tondũ o ũguo mũthia ũrauga, they are unresponsive. Wamera ũndũ rĩ, matiraigua, tondũ rĩrĩ, nĩ tũronire EPRA ĩkĩ implement the 16% VAT, onokorwo nĩ suspended nĩ igoti, ona thaa ici rĩ, matirĩ maramĩeheria, na still it is suspended. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ona nginya magoti rĩ, matiragĩthikĩrĩrio ĩ, gũgũgĩthiĩ atĩa ĩ to andũ makiumĩrire makĩandamana? Kũgĩkinya handũ ta hau rĩ, it is justified gũthiĩ streets-inĩ, tondũ rĩrĩ, the government itself does not obey the judiciary and they are ni kama kujipiga kifua. So they are provoking the opposition, of which wanafaa waangalie pia such things. Hena Nurdin Haji thĩinĩ wa andũ acio atatũ twagweta. We is he's very new in the position, no wega nĩ atĩ kamũiria atuĩkĩte DPP arĩ thĩinĩ wa intelligence service, koguo ti wĩra mwerũ. Ena networks kũu na ena experience. No Nurdin Haji, twacoka na thutha rĩ, no tũririkane kwĩ hĩndĩ agwetete atĩ aremirwo kũruta wĩra thĩinĩ wa thirikari ya Jubilee tondũ nĩ kwarĩ na interference. Oh yes. Koguo let's not be overly optimistic. Kithure Kindiki, kwĩ survey ĩrekirwo na akenya maramũ rank number one thĩinĩ wa cabinet secretaries eni, atĩ nĩ ageretie, no ũndũ ũkoniĩ demonstrations nĩ akoretwo ena failure, tondũ andũ nĩ makuĩte, property has been lost. Nĩ twerwo haha nĩ Mbuthia atĩ tũrate 3 billion every day that people go to the streets. Ũcio wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wĩra wake kũsecure atĩ niĩ ndauga ũmũthĩ nĩ ngwĩka protest, ahe security na agaranti atĩ arĩa matagũkorwo me thĩinĩ wa protest rĩ, maica mao nĩ marathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. Inspector General of Police, nĩ ũraririkana March akiuga atĩ gũtiĩ gũkorwo na protest kũ kana kũ? No kuma March ĩyo nĩ tũkoretwo na protests All through. All through. Koguo tũngĩmahe marks, nguga atĩ they are almost failing the exam they were given to do. No nĩmaugĩte atĩ rũciũ nĩ makaruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkũrora nĩ wĩra ũrĩkũ, nĩ gũtigĩrĩra nĩ maheana security, kana nĩ kuga hihi nĩ kũrĩ mĩario gĩgũkorwo gatagatĩ ga atongoria aya erĩ twaririe, na nĩgetha gũtigagĩkorwo na maandamano. Ũma nĩ atĩ nĩ magakorwo kuo maandamano rũciũ? Nĩ kũrĩ na maandamano? Guaranteed. Mekuo. Mekuo. Haya, tũgũkĩmamũrĩka. Reke tũhutie ũhoro ũngĩ. Ngathĩti ya The Standard nĩ no maũndũ macio nĩ cihanaine, na ndĩrenda gũthiĩ page 3, ngathĩti ya The Standard, tũhutie ũhoro wĩgiĩ school absenteeism, drug and alcohol abuse among adolescents remain high. Mũthenya wa ira headlines, nĩ njũĩ inyuĩ nĩ mũnyitaga ngathĩti, ona maita kũngĩgatuĩka mũhutagia ngathĩti maita makĩria ma matano, nĩ ĩronanagia a very worrying survey ĩrekĩtwo ya 27 million of Kenyans arĩa manyuaga njohi, na ĩyo ti namba nini. Rĩu nĩ ndĩrona 348,000, ĩno nĩ namba ya adolescents who abused marijuana at the time of the survey, 1 million who abused alcohol at the time of survey. Adolescent nderirwo nĩ harĩa hakoragwo na teen, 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 koguo nĩ kuma 13 o gũthiĩ kinya hau mĩaka ya 19. Acio nĩo tũrauga adolescents. No igua nĩ andũ mirioni 1. Tamenya 1M. Magĩrĩirwo gũkorwo me cukuru magĩthondeka maica mao ma future, no they are already abusing substances. Na thĩinĩ wa mahinda ta maya rĩ, nĩgetha mone a way to access those drugs, tondũ matirĩ na wĩra rĩ, what do you think they will do gwakorwo kwĩna anarchy ta ĩno ĩroneka? They will want for the protest to continue, tondũ no matunyane nĩgetha mone ciringi ĩyo ya gũthiĩ kũgũra bangi kana kũnyua njohi. Mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ kwarĩ na presidential candidate etagwo Wajackoyah. Na mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa, na twacemania nĩ ndĩmwĩraga atĩ nĩ ahĩtĩirie bũrũri nĩ kũ mainstream ũnyui wa bangi, tondũ categorically ndaugire nĩ atĩ ũndũ wa mbere ageka nĩ kũ purify bangi. Koguo ciana citũ cikĩona ta bangi. Ĩ nĩguo. That is true. Bangi mabũrũri marĩa wega rĩ, nĩ ĩhũthĩkaga thĩinĩ wa industrial production, no gũkũ gwitũ tũtiheanĩte awareness ya kũigana. Nĩacokire akiuga ona nĩ makũrehe ĩyo ya industrial. No rĩu ĩ, thutha wa kuonia andũ atĩ bangi ti njũru, no bangi ĩrĩa ithuĩ tũĩ tũtiũĩ ĩyo ya industrial. Bũrũri wa Kenya ũĩ bangi ya kũnyua. Nĩguo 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 nĩguo. Koguo ame mainstream rĩ, andũ makĩona nyamũ ĩno ti njũru mũno. Tũtiũĩ iratũ cithondekagwo na bangi. Tũtiũĩ ona nguo rĩ, niĩ ndirĩ ndona mũndũ ĩkĩrĩte nguo ĩthondeketwo na kũrĩa Rivertech gũtikinyĩte kũhũthĩka bangi. Yes. Koguo nona ĩyo nĩ another example ya anene na mũnene ũyũ. Koguo rĩmwe wona magĩka maũndũ magĩrĩire, retrace their step, atĩ nĩ andũ nginya history ĩtarĩ njega mũno. No tũgũcoka hau ha protest. No ithuĩ aciairĩ, brothers and sisters, nĩ tũgeriei tũkorwo twĩ proper role models, nĩgetha ciana ici cirakũra cione atĩ no kũhoteke mũndũ akorwo na mũikarĩre ũtarĩ na drug or substance abuse dependence. Nĩguo. Haya, asante sana. Tũthiĩ mwena wa mũndũ gwĩtwo tũhutie wĩgiĩ drugs na ũnyui wa njohi, tumie ũhoro-inĩ ũcio. Reke njuge ũhoro ũcio wa ciana cia thukuru cigĩka absenteeism na ikĩingĩrio in the drug and absent substance abuse, nĩ ũhoro nĩ ndĩronete ũhoro ũcio handũ ira, na ndĩrona data ĩyo, na nĩ ũhoro wa kũmakania mũno atĩ ciana citũ iria ibataire gũkorwo igĩthoma nĩcio niĩ mũthoni ndona mbere, na ndikuga harĩa ndagĩrwo haha. Was it 20 yatũraga ĩhithĩtwo mũno na nderiragwo nĩ kĩndũ kĩũru mũno, na ndirĩ ndaona, ndirĩ ndahutia, ona ndirĩ ndaigua ũrĩa ĩnungaga. No nĩ ũrakora atĩ ta rĩu ndĩ very passionate mũno about students na ũrĩa mathomaga, na nĩkĩo njĩkaga mentorship program across Kipipiri. Nĩ njĩkaga ona wiki ĩno ndĩna ĩmwe Friday handũ hetagwo Marimu Secondary, na nda interact na ciana icio rĩ, nĩ njiguaga maũndũ maingĩ mũno negative, atĩ education system ya Kenya nĩ yacenjirie mũno, na aciari makĩrekereria ciana ciao mũno, atĩ ona mũciari mwana angĩhĩtia thukuru rĩ, mũciari nĩwe ũkoragwo namba ĩmwe gũthiĩ gũtetera mwana, ona ndathikagĩrĩria nginya mwarimũ. Ona mwarimũ thaa ici angĩnyita mwana anyuĩte bangi, mũciari ndakiuga nĩ akũnyuĩte, ekuga atĩrĩrĩ nĩ kũmũigĩrĩra. Thirikari ya Kenya rĩ, nĩ yaremirwo kũ absorb andũ arĩa mawĩra-inĩ. Rĩrĩ wĩna athomire agĩkinya nginya secondary na akĩrĩkia, akĩgĩa depression, wĩra akĩanjia kũnyuaga njohi nĩ ũndũ wa depression na kĩ. Na anxiety nĩ ma. Wamuona rĩ, Ciandĩkĩtwo. Wamuona rĩ wĩ high school rĩ, onawe ũkarigagwo atĩrĩrĩ, ndĩragĩthoma gĩakĩ? Of course rĩ, mũndũ ũkinyĩte university rĩ, ũramuona ta role model, anjia kũnyua njohi ũgwĩka atĩa? Onawe no kũnyua automatically. Rĩu magĩrĩirwo gũsolve ũhoro ũcio rĩ, no tũrorire education system ya Kenya, tugerie gũkorwo twĩ creative a bit, arabu rĩ, andũ arĩa mathomete rĩ, magerie kũ absorb mawĩra-inĩ, kana magerie yani tuonanie education ta ĩrarehe prosperity, arabu rĩ, aciari matige kũregeria mũno tũture ciana citũ, tondũ rĩu gwatuĩka atĩ teenagers nĩo maranyua njohi na bangi rĩ, where is the generation? Nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, gĩka atĩ mentoring students is investing for the future. Asante. Wa ta ũmũthĩ rĩ, rũciũ rwitũ rĩ, nĩ rwega gũkĩra ũrĩa mũkũrũ. Asante. Gĩkoyaga ndĩrĩ na nĩ ũguo ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Ingĩtua kũria kĩũria, tondũ DP nĩwe wĩ mũhari-inĩ wa mbere mũno makĩria harĩ kũrũa na njohi ici cia ibango na ndawa cia kũrebia rĩ, njũrie, onokorwo mũciari ena kanya, mũnyui ena kanya, handũ ara take part, kwĩna aya marerwo criminologist told to find alternative charge for addicts. Rĩu aya nĩ arĩa maremereirwo nĩ njohi biũ biũ biũ. Ngeciria kĩhumo namba ĩmwe nĩ policies, nĩ arĩa mathondekaga mawatho, tondũ ngũgeragia kũ imagine ũhoro wĩgiĩ haha twaninire polythene paper bags na ũndũ ũcio ũgĩthira, yani ndionaga maratathi marĩ ma yellow, mangĩ ma green, tũngĩ twarĩ tũirũ. Ũkona rĩrĩa ũndũ ũyũ watuo watho nĩ raithi mũno kũrũmĩrĩrĩka. Thirikari ĩngĩenda, no tondũ twĩ bũrũri wĩ ungumania mũingĩ mũno rĩ, ona maratathi macio ũrauga mathirire, nĩ kũhithwo mahithirwo, tondũ wathiĩ he marĩa moru biũ, tũrĩa tũnini, single use, marĩa o gũkũ. Kũrĩ karĩa gekĩragwo nyeni na mĩraa. Ĩni. Koguo ndigakĩrio kaihũthagĩra. Ũraheana nginya evidence. Atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio wa ũhoro ũcio wa deputy president kũhũrana naguo, ingĩmwĩra akinyĩre o hau, tondũ society ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ njũru mũno. Ũrakora mũndũ aigĩte gatuka ga kwendia njohi handũ gakona na hau gĩcagi-inĩ, na hau gakona hau rũgongo, handũ ona mwana angĩgũra ndũngĩmenya nĩ agũrire, agathiĩ kũnyuĩra na kũu kũndũ ũtarĩ, arĩũka mũciĩ athiĩ akome, tondũ aingĩ makoragwo na cube ciao, ona na aingĩ nĩ anake, magathiĩ magakoma. Mũndũ ena mĩaka 12, 13 na no arenderio njohi. Andũ acio mahingũrĩte pub ta icio rĩ, makanyitagwo na cikahingwo, tondũ okorwo nĩ ũhingũrĩte karabu ga kwendia njohi, iga handũ andũ marona, nĩgetha rĩrĩ tuonage mũndũ ũrĩa ũrauma kũgũra hau, kana nĩ mũkinyu age kana nde. Na njohi iria mũrendia rĩ, cikorwo nacio nĩ quality, tondũ he njohi citiĩtĩkĩrĩtio kũnyua itarĩ harmful, no he ingĩ cigũragwo ciringi 60 na 40 na 50, nyamũ ci very harmful, na icio cirerĩkana sijui ciugagwo anga na ndũĩ, ndirenda kũgweta haha kamera, no nĩ njohi njũru mũno itangĩnyuo nĩ mũndũ mũgima. Ũrĩa DP areka nĩ commendable, no ningĩ nĩ tũririkane atĩ njohi ti njũru. Ũru ũkaga andũ mahũthĩra makĩria, kana yenderio andũ matakinyĩtie the right age. Nĩ ũcio no ĩhũrwo terms of revenue ĩyo ũrauga rĩu njega, njohi njega. No enforcement ya policy cia thirikari nĩho hakoragwo hena thĩna. Tondũ ta hakuhĩ na haha Lavington tũrĩ rĩ, kwĩ kijiji gĩtagwo Kongo, yarĩ ta capital ya kũrugwo njohi ya Sang'a. Gũkũ kũu nĩkuo yarugagĩrwo ĩgatwarwo kũndũ kũngĩ. No thirikari ĩgĩũka ĩkĩrũa nayo mũno nginya ĩkĩũraga economy ya handũ hau hetagwo Kongo, tondũ yarĩ dependent on alcohol production. No rĩu gũcenjetie atĩ tondũ andũ a kũu nĩ manyuaga njohi ĩ, ĩrehagwo nĩ maprado na ngari ici nene nene, yohetwo ta thimiti. Koguo nĩ meheririe njohi gũthondekerwo kuo, no ĩgĩthamĩra the leafy suburbs. Rĩu yũkaga tondũ anyui makĩrĩ o harĩa na no marabatara nyota marĩ o nayo. Ĩni. Rĩu twagĩrĩirwo kũrora nĩkĩĩ gĩtũmaga andũ manyue. Wa mbere atĩ ciana cia bangi. Koguo nĩkĩĩ kĩratũma mahũthĩre substances icio? O ta ũrĩa Mbuthia agweta nĩ atĩ accessibility to these substances is very high. Koguo ũgũkora kũhingũrĩtwo na Mũtutho nĩ ageretie mũno, no akenya makĩmwĩka ũrĩa mamwĩkire rĩrĩa endire gũcoka mbunge. No mawatho ta macio nĩ magĩrĩirwo gũcokerwo, andũ mamenye atĩ it's very punitive, tondũ every other time igoti nĩ rĩnyitaga mũndũ na rĩkamuoera ikinya, no enough is not been done in enforcing the laws that currently exist. Tondũ kwĩ nginya guidelines cia handũ hangĩendio njohi rĩ, hagĩrĩirwo gũkorwo hahana atĩa, hagĩrĩirwo gũkorwo he haraihu na cukuru, to what extent, kanitha kana residence. Maũndũ ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ ũyũ, those guidelines are not adhered to. Koguo nĩ mbere na gwĩkĩra pressure na maũndũ mamwe nĩmo twagĩrĩirwo test. Na nĩ wega atĩ Mount Kenya Andũ nĩ mageretie kũrũa na njohi o kũigana. Nĩ ũronire statistics nĩ ironania at least marĩ Tũtikanoge, nĩ tũthiĩ na mbere na ku apply pressure tondũ ciana citũ nĩ kũra cirora. Yes. Haya, ĩtĩkĩria nĩ tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ quest for gold gathers team. Gaveti rauga Kenya turns into a conduit of illegal South Sudan treasures, foreigners rush to Marsabit for the precious metal. Shakahona ona kuo ikuo no kuongerereka na rĩu nĩ ikinyĩirie 400. Nĩ kũriganĩrwo tũrariganĩrwo, ĩno nayo no ũndũ ũmwe ũratũnyarira twĩ ta bũrũri wa Kenya. 400 ti namba nini. Nĩ tũkũmũrĩka maya mothe tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩmũrĩkagia ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa rũciũ maandamano. Ndĩrona ngathĩti ciĩna maũndũ maingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthiora hamwe na David Mbuthia tũrũgie ithaa rĩa thaa 2 ĩrĩa ĩtigarĩtie ndagĩka 3 tũkorwo tũgĩcokereria. Twĩ barabara-inĩ tũgĩtuĩkania ng'ongo na ng'ongo gũtigĩrĩra we mwĩroreri witũ wa tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho nĩ twakũrehera ũtaũkĩru thĩinĩ wa biacara. Ĩno nĩ tabarĩra ya Ikũmbĩ rĩa Ũmatho ĩrĩa tũrĩkũrehagĩra mũthenya wa gatatũ kwambĩrĩria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia ũtukũ gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Naniĩ ngĩkũrehera ngetwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi. Nĩ tũtambũraga kĩo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Ngai kũnyita ũgeni gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩkĩo nĩ tũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho, andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Ĩ hihi nĩũĩ nĩrĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkwĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathiĩ makoragana, na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici. Ũrĩhĩte nyũmba rĩ, wĩna freedom ya gwĩka maũndũ mothe tondũ nyũmba ĩyo nĩ yaku nĩ ũrĩhĩte. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Mũthingi TV arĩ kĩo kĩhumo gĩa gũtherema. Ngĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Kĩbindi gĩkĩ kĩrĩkoragwo gĩgũka Aramithi kana Wakana thaa 8. Ũgakoragwo na niĩ nĩguo ngũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, Ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere tũgĩthomaga na mũndũ ũgwĩtwo Manjoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ Mũrĩmi Mũramati. Na nĩ ngatho nĩ twacokereria tũkĩingĩra ikereka-inĩ rĩa kerĩ ũteti na ũtongoria wa bũrũri wa Kenya o hamwe tũkĩmũrĩkaga mũthenya wa rũciũ wa Thursday na Friday angĩkorwo maandamano o marĩa ndagĩkĩrwo oma oma no magagĩkorwo kuo gũgagĩkorwo gũkĩhana atĩa. Twĩna Mũthiora Kariara oro hamwe na mũndũ gwĩtwo David Mbuthia thĩinĩ wa mĩtambo itũ. Tabarĩra nĩ ĩigagũrĩrwo. Thengiũ nĩ inyuothe mũranyandĩkĩra messages harĩ mũndũ ũkũnjĩrĩte hĩndĩ ya maandamano maya ma Ruto regime Kenyans are losing 3 billion on maandamano a day when we are losing 2 billion per day during Uhuru's regime. We were losing 2 billion. Macio nĩ mathabu mekĩtwo. Uhuru augaga nĩ kũiyagwo bilioni 2 o mũthenya, no rĩu protest ici ciratuĩka ciĩtĩtwo nĩ Uhuru na Raila tondũ nĩo anene a Azimio. O mũthenya ũrĩa cirekĩka we are losing 3 billion, koguo rĩu nĩtuongereire ĩngĩ ĩmwe. Ndiũĩ kana iria igĩrĩ cioraga no cirora nĩgetha tũtare rĩu nĩ 5 cirora o mũthenya ũrĩa twĩna maandamano. Twetandĩrĩirie. Haya, asante. Tũkĩambĩrĩria reke njũrio kĩũria rĩngĩ nĩgetha tũgĩkorwo twĩ kĩongo kĩmwe. Ndũĩ ona nĩ nyendaga gũgĩtarwo ngagĩtarĩka. Twakorwo na bũrũri president former agĩthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩ twĩ twakorwo gũkũ Kenya kana ona nja ona kana tũrore arĩa matũrigicĩirie hakwa ndirĩ ndaigua no ta rĩu ngĩrora mwena wa United States rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Obama aumaga rĩ, acapotaga mũtumia Hillary Clinton. Oh, yes. Na Hillary Clinton nĩ acindirwo nĩ mũndũ wetagwo Donald Trump. No macindwo rĩ, it is only you apply democracy ũkauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ twacindwo rĩ, reke tweherere. Tũtionire Obama agĩ-sponsor protest kana agĩkararia thirikari. Aikarire nja nginya mĩaka ĩna ya Trump ĩgĩthira, ningĩ agĩsupport mũndũ ũngĩ ũcio wa supportaga rĩ akĩhota. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, it's a democracy na wetĩkĩra kũneana mathaga ma wathani rĩ, ũkeherera democracy as a senior citizen of this Kenya and as a former president. Tondũ tũngĩigua atĩ a former president ũcavĩte in the government nĩ ũĩ ũrĩa thirikari ĩrutaga wĩra na nĩ ũĩ challenges cia thirikari, ũkĩingĩra direct opposition nĩ kũma ona ndũragĩ sympathize na thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ nĩ ũĩ ũritũ ũrĩa ũkoragwo kuo kũhũranwo nawe already ũkĩmenyaga challenges iria ikoragwo ho. Na njuge atĩrĩrĩ, ndĩgirĩtie Uhuru Muigai wa Kenyatta gũ criticize ĩ tondũ nĩ mũkenya wa kawaida ta arĩa angĩ, no harĩa angĩhota gũteithia rĩ, ta rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩraugĩte haya andũ ndĩraugĩte atĩrĩrĩ ira twĩna arata akwa, I'm looking upon Uhuru Muigai Kenyatta to mediate between the president and the leader of opposition. Tondũ rĩrĩ, he is a senior member of he is a senior citizen of this country, a former president, na nĩ mũrata wa Ruto na Raila tondũ nĩ marutithanĩtie wĩra na andũ acio erĩ. Nĩ hĩndĩ amaikarie thĩ tondũ nĩ tuonete nĩwe ũratongoragia peacekeeping kũrĩa Congo, nĩ tuonete skills ciake cia kũnyitithania andũ. Anyitithanie Raila na Ruto onokorwo ũrĩa megũbanga mabange, tondũ rĩrĩ at the end ithuĩ twĩ ta Kenya tũtirenda kũmenya who is in power, ithuĩ tũrenda gũikare wega, ma create an enabling environment na ũhoro wa gũikanĩria atĩ nĩ Raila nĩ Ruto ũratũma ũhoro ũcio ũthire, nĩgetha rĩrĩ tũkorwo ta rĩu rĩ ũguo kũrerwo atĩ we are losing over 3 billion a day through a demonstration. Ũmenye icio itira iria Iria cia corruption nĩ constant. Rĩu na thirĩ. So we are losing a lot of money, of which bũrũri ũyũ ya icio cia rĩu handũ ha gũthiaga makinya merĩ economically mbere na mangĩ matano thutha rĩ, nĩ kaba ona tũkĩũrania atĩrĩrĩ, tũgũikara thĩ atĩa nĩgetha tũkinyũkie kahora tũrĩ othe tũtegũcoka thutha. Haya, asante. Ndona kana nyambe thome messages iria ndĩ nacio ambe He ũkĩrĩkia. Kaũndũ kareyumĩria Kararutwo nĩ mbuthia. Ĩni. Nĩ atĩ akenya harĩa marĩ marauga tũtirĩaga, no mũririkane tũtirĩaga thirikari, ithuĩ tũrenda irio, koguo lower the cost of living or make it possible for us to afford ona indo ciĩ igũrũ rĩ, tũhote gũcigũra. President. That is the reality. Na nĩ ngwĩciria tũrĩ ona inyuĩ nĩ twarorire tũkĩonania the counties iria cieyumĩria kinya maandamano nĩ imwe cia kĩrire thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo na ũingĩ mũno. Reality on the kinya ngathĩti gũkorwo ĩkĩpin a comment, "Enough is enough", nĩ kuonania rĩu wa research atĩ thogora wa mũtũrĩre wĩ igũrũ. Wĩ igũrũ mũno na andũ matirahota kũgũra, and that problem is universal kwĩ arĩa me thirikari-inĩ na arĩa matarĩ thirikari-inĩ. Yes, nĩ woria kĩũria gĩkoniĩ former president Uhuru Kenyatta. President ũyũ rĩ, harĩ niĩ nĩwe watũingĩririe harĩa tũrĩ. Mathĩna-inĩ maya. Ĩni, handshake na opposition, agĩcoka akĩanjia mbara na arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari yake. Gwakinya gĩthurano-inĩ rĩ, agĩ prefer candidate wa opposition. Ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa arĩ president, agĩrĩirwo kwĩra Raila, tondũ rĩu nĩ twauga tũrutithanie wĩra rĩ, fold your party. Harĩ mũndũ Ingĩrwo ũnyandĩkĩire njĩra nĩ rĩrĩ, arehire gacungwa kũrĩ Good Wife. Imagine that. Na akĩenda twĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo matariĩ. That was wrong. Agĩrĩirwo arehe gacungwa gaka ĩ, agekĩre ũhiki so that tuĩke official. Ĩ, nĩ atuĩke official, etĩkĩrĩke na ere ũyũ ũngĩ. Kana agatumberio na kũu kũraihu na Ehe, haha ti we wagatumberia na kũu. Ũguo nĩguo andũ mathũkagia maũndũ. Agĩrĩirwo make it official na wĩre ũyũ Good Wife atĩ rĩu rĩ, umepata msaidizi na mũgũikara mũikare ũno. Ĩni, we ndekire ũguo. Hau nĩho ambĩrĩirie gũthũkia. No ithuĩ a Kenya nĩ ithuĩ twathũkirie from the very beginning, atĩ twaheirwo choice ya andũ reformists na ICC suspects. Ũngĩririkana 2013, Oh yes. ithuĩ tũkiuga tũrenda ICC aya. And Kwena we mathĩna ma Hague na kĩ. Ĩni. I remember. Acio nĩo twendire. Give us our Barabbas, Jesu ũyũ wanyu rĩ, thiĩi nake. Koguo we have to blame ourselves too, tondũ angĩkorwo tũtiacagũrire andũ aya rĩ, tũtingĩrĩ na president ũratwarithia bũrũri atagũthikĩrĩria akenya, tondũ ũrĩa twĩnake oro rĩu nĩ president ũhana ũguo. Ndirauga atĩ Raila kahinda kau arĩ mwega, no ma nĩ atĩ marĩ ICC suspects, koguo tũgĩka ũndũ out of the norm, out of the ordinary. Twarehe president ũyũ rĩ, nake agĩũka agĩtwĩkĩra kĩũndũ o toguo ithuĩ twĩĩkĩire, akĩrehe opposition thĩinĩ wa bedroom yake, akĩingata ciana ciake. Koguo the president has done things that even other leaders out there have not done. Nĩ ta experiment na experiment kuonete atĩ ndĩratũtwara wega. Koguo nĩ hakũbatara Kenya ĩkinye handũ tũkorwo na statesman ũgũtwarithia bũrũri under conventional terms, atĩ maũndũ makorwo me predictable, atĩ bũrũri ũtwaragwo ũũ, twauma haha hathiaga haha. Okay, Muthiora, asante sana. Nĩ njũĩ twĩna ikereka rĩa kũmwĩka macio mothe. No rĩtũhutie. Ndĩna messages nyingĩ mũno gũkũ, nĩ ngũkorwo ngĩcithoma tũgĩthiaga na mbere. Thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ũhoro wĩgiĩ woni waku wĩgiĩ maandamano ma rũciũ. Reke thome ĩmwe na nĩgetha tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ Kenyans. Tũrakĩrwo ithuĩ bũrũri wa Kenya na Uganda nĩ ithuĩ twĩ mũhari-inĩ wa mbere gũsmuggle. Smuggle nĩ kuga atĩa? Gold smuggling. Wĩra wa magendo. Wa magendo. Ĩni. Wa gold. Yes. Nĩnjũ twanacemania kĩrwo iko biacara ria ndanagĩkora hau ndarĩ hakuhĩ kwendia kĩrĩa tũmahiga, no ti gold, nĩ mahiga mahiga ngwĩciria mamona nĩ ngaragata cia cumbĩ. Ĩĩ, nĩ ũkora ũrĩa wĩ thĩinĩ Wendagĩrio hau. Nĩ Mathai. Ĩĩ, Mathai ona na angĩ ũkerwo maraumanga Tanzania ngakuma kũ. Niĩ nĩ njamanĩtie na Mathai na I almost got conned, tondũ warora nĩ ũrona biũ ũyũ nĩ bala, no kumbe we nĩwe bala, tondũ ona ũguo ĩkĩrĩte agũbangĩire scheme kuma A nginya Z. Na waigua atĩ Kenya nĩ ĩrahũthĩka gwĩka maũndũ maya rĩ, it's not unusual, tondũ ta rĩu Speaker wa National Assembly etagwo Moses Masika Wetangula. Nĩ ũraririkana kwĩ ũndũ ũgwetagwo atĩ ali wash wash Ĩĩ, yes. the Emirates, the Emirati of EA. Koguo ũyũ ũrekĩka na woka nginya ũhutie Mũthoni rĩ, nĩ tondũ guo Kenya has a lot of problems, to maandamano tu na cost of living. Haya, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ Samson mzee wa jana. Mnasema Ruto apewe time. Okay, sawa. Last year August till now, which time he needs again? If alipea hizi company pesa zitafute maize wenyewe na mambo all this, amekopa 600 billion. Maandamano lazima. MC kama Uwajeria Kauga, they care less about economic sabotage for so long as their needs and interests as politicians are met. They are using their insurance policy to negotiate their interests. People are dying and properties being destroyed. I think the government should do something. Shone wa Itherero wa na Njuguna K salimia sana na Muthiora. Let both parties come together and have consensus. There is democracy along with immense damages. Beside, Azimio supporters should ask themselves, if Raila was the president, what would he have done to bring down the cost of living? I believe in giving the president time. The process of bringing down the cost of living is not an instant, but it is gradual. Ũcio nĩ mũrata wakwa ũgwĩtwo Njuguna, na njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa maandamano maya rĩ, niĩ hakwa ndĩrawona atĩrĩrĩ, it's an exam given to President William Ruto, tuone harĩa leadership skills ciake ikinyĩte. Opposition ma maria rĩ, tondũ acio matirĩ na responsibility ĩyo nene ya kũiguithania rĩ, ya kũiguithania andũ rĩ, Ruto na ataire ahandũ ũhoro ũcio wa the current chaos very soon mtasafiri na President Uhuru Kenyatta. Those are not words that we should be used by the a current head of state, tondũ rĩrĩ, ithuĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa anengeirwo wathani rĩ, twamũheire responsibility ya gũtũgitĩra. Hĩndĩ ĩrĩa auga nĩ ũgũcabirisha Raila na Uhuru rĩ, ũmenye andũ acio rĩ mena supporters ciake arĩa mekũigua intimidated nĩ ũndũ wa mĩario ta ĩyo waria na mũndũ ta ũcio rĩ, tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, politics is nĩ roho, nĩ ngoro thĩiniĩ, atĩ ũngĩigua mũtongoria waku nĩ atakwo rĩ, ona ũtoĩ mũndũ ũrĩa wamũataki, nĩ ũkũigua kũmũtetera ona ũtoĩ ekĩte atĩa. Rĩu he andũ, mũndũ ũkaumĩra demonstrations ona ndarĩ na ũhoro na cost of living, ena ũhoro na atĩrĩrĩ, Ruto nĩ araugire nĩ egũcabirisha Raila, rĩu tuone nũ ũkũhota. Raila na arĩa macapotaga Uhuru ka Ruto no atũhote. You see, something like that. Na njuge atĩrĩrĩ, it is very, angĩkorwo he Ageciria atĩrĩrĩ, ndaumĩra rũciũ ndathi kwandamana rĩ, mao mao macukari nĩ ũgũcoka 100, mũtu nĩ ũgũcoka 100. Ageciria atĩ andũ acio me serious ũhoro wa cost of living. Reke ngwĩre, Mũthoni, politics icio rĩ, nĩ tũciũĩ, nĩ cia Personal interest. Nĩ cia ciĩtagwo kũ bargain. We are bargaining, tondũ rĩrĩ, tũrakwĩra ũndũ ũtangĩhota gwĩka in real time, in real terms, atĩ tũrakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirenda kũmenya ũrĩa ũgwĩka, bata mũtu ũgũe. Ithuĩ rĩ, nĩ tũĩ biũ biũ ndũngĩhota kũgũithia. Nĩkĩo rĩrĩ, ndaremwo nĩ kũgũithia rĩ, ngũka ngwĩre atĩrĩrĩ, tiga gũthiĩ mũtu, ũrenda atĩa twaranĩrie? Nĩ njiguaga ruo mũno, ngaigua atĩrĩrĩ, Thirikari mwanake nĩ ĩrauga aya makiuga nĩ ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre, thirikari nayo ĩkauga aya nĩ handshake marenda. Yes, na reke ngwĩre, those are politics, na nĩguo njiguaga atĩrĩ, ndiraigua ũru mũno ngĩona andũ anini nda kũhũthĩrwo nĩ mũndũ wothe. Ndigwĩciria kana nĩ ta rĩu ndĩronire kana ga thirikari nĩ yahũthĩrire andũ gũthiĩ kũingĩra ya maandamano, na angĩ makahũthĩrwo gũthiĩ protest. Ta rĩu ndĩraiguire andũ a mũrũrũngo mauga atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ arĩa mokĩte demonstrations gũkũ rĩ, ona tia gũkũ marekagio haha na ngari. You see, you are being used to cause mayhem and havoc nĩ andũ matarĩ na interest nawe. Ngwĩra nĩkĩ gĩtũmi, tondũ ndaigua ona hĩndĩ ĩrĩa andũ a kanitha mararagia, maraugaga atĩrĩrĩ, Ruto rĩ, maikare thĩ na Raila marie ũhoro ũcio ũthire. Nĩ ũranyita statement ĩyo? Nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, the responsibility rĩ, ĩrĩa ĩho rĩ, ĩ moko-inĩ ma Raila na Ruto. Reke ngwĩre, thaa ici Raila angĩrũgama auge nĩ twatiga maandamano, ma nĩ mathira, na ti atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, cost of living nĩ yacoka thĩ. Nĩyacenjia. Nĩ tuonire hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na hĩndĩ ĩrĩa maugaga atĩ gĩthurano nĩ kĩaiywo rĩ, nĩ hĩndĩ ya Uhuru, na makauga thirikari ĩyo ti njega rĩ, Raila mwenyewe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa handshake rĩ, ĩyo yatuĩkire njega, angĩhota kũrũgama andũ arĩa ake akĩma, na nĩguo kũrerwo atĩrĩrĩ, o ũguo ndaigua Macharia auga, nĩ matwĩre atĩrĩrĩ, thaa ici tũngĩruta Ruto rĩ, twĩkĩre Raila rĩ, ena ma no acokie mũtu 100 thaa ici? Ĩ. Nĩ hinya. Arabu rĩ, the former No nĩ president ũgĩtwĩrire- rĩ, the former president rĩ, he is watching, he is watching. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire nĩ kwĩna handshake, it is very unfortunate, a sitting president hĩndĩ ĩyo rĩ, agĩtuĩka ena interest in succession politics, atĩ andũ arĩa marauma, nĩ ndĩrenda ndĩna interest na andũ acio magoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Tondũ rĩrĩ, ona tũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ ho rĩ, ona tũkiugaga tribal card ĩrĩa Kibaki ahũthĩraga, uge Agĩkũyũ rĩu tondũ ndĩ Mũgĩkũyũ nyume ndigĩre Uhuru rĩ, ndaugire hadharani tondũ he was a statesman. Rĩu rĩ, hĩndĩ ĩrĩa a sitting president arasupport mũndũ rĩ, mũndũ ũcio agwe rĩ, automatically president ekũgwa, kwĩrwo nake nĩ wa opposition, ta mũndũ wa opposition ũcio ũragũire. Ũndũ tũtũ ũraigua atĩ mũtuo atĩ kwĩna maandamano, Uhuru nĩ arafund rĩ, it might be even wrong to say Uhuru nĩ anafund, na tarĩngĩ ona ndarafund, tarĩngĩ ona ahorerete handũ. Rĩu rĩ, na handũ ha kũmũgucia ndaro-inĩ yothe rĩ, former president abataire eyumĩrie auge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ witũ, tũtingĩrorera bũrũri ũyũ ũgĩthũka. Nĩ ngwĩta Raila na njĩte Ruto haha ũũ, tũmaiguithanie. Hatirĩ bata wa gũthiĩ kũiguithania Kongo ũtigĩte kwanyu mũciĩ gũkĩhĩa. Kĩrĩa kĩngĩtũma President Uhuru ndagĩke ũguo rĩ, nĩ from very early in his second term nĩ areganire na ũtongoria wa deputy president wake, na nĩkĩo nginya hĩndĩ ya campaigns acagũrire mũndũ ũngĩ, tondũ he doesn't believe in his leadership capability. Koguo nĩ tũmũhe freedom ĩyo, tondũ it's his constitutional right kũregana na choice ya ũrĩa ũtongoria bũrũri. Okay, nĩ gwagĩtuĩka e thĩinĩ wa opposition tondũ candidate wake nĩ agũire. Oh yes. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma ndagacokie guoko? Tondũ William Ruto, script ĩrĩa ĩrahũthĩka yandĩkire atĩ e thĩinĩ wa thirikari, e deputy president, nĩ aumire mũnene wa bũrũri gĩtĩo na akĩmũthura mũno in his last term. Koguo ona hangĩkorwo harĩ we rĩ, if you don't agree with someone's leadership, hacoke hoke hena nginya Ũndũ ũyũ rĩ, ndarathikĩrĩria No nĩ Wanjikũ. ũkugĩte thĩna nĩ president wa hau kabere, ndigwĩciria nĩ president ugire mathĩna marĩa twĩ thĩinĩ wamo nĩ president ũyũ former wamathondekire. Ĩ, mathĩna marĩa Kenya ĩra face maumanĩte na policy njũru cia Uhuru. No nĩ tũ distance ũndũ ũcio ĩ na harĩa tũrĩ at the moment, tondũ the person dealing with these problems rĩu nĩ William Ruto. Koguo no nginya arũe na maũndũ maya atagũ point fingers, tondũ ũrĩa warĩ ho rĩ is no longer in charge. That said, nĩ tũririkane atĩ William Ruto nĩ aheire Uhuru a very difficult time. Koguo onake ekĩrwo ũguo nĩ the same, ithuĩ twagĩrĩirwo kũrora, is it going beyond the bounds of our constitution kana watho? But otherwise we are all humans. A president was set atĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, no gũkorwo insurrection ta ĩrĩa Ruto ekire, tondũ arĩ o deputy president, no ũririkane arĩa marĩ nake makiuga atĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee, rĩrĩa tũkauma, o mũndũ agakua kĩrĩa arehire. A mabati makue mabati, ya mĩcumarĩ, ya kĩ, tũtige hatarĩ kĩndũ. Rĩu shell ĩyo rĩ, nĩyo Uhuru atigĩirwo, na atigĩirwo rĩ eta a politician, tondũ once a politician, you'll always be a politician. No nginya agerie kũ save face, no tũrahoya atĩ nĩke ũguo atakũ undermine the presidency, tondũ rĩrĩa ara undermine the presidency, ara undermine bũrũri mũgima wa Kenya. Hatirĩ evidence ĩrehetwo mbere ya kuonania atĩ Uhuru nĩwe ũraruta mbia iria cirarĩhwo andũ aya mara cause chaos. Nginya rĩu njũĩ atĩ thũkia manda criminals, criminals arĩa magĩrĩirwo gũkorwo nyitwo nĩ borithi, arĩa marenda gwĩka protest peacefully maheo kanya ga gwĩka ũguo, na arĩa matarĩ part of the protest maheo security marute mawĩra mao. Okay. Asante sana. Haya, tuhutie maũndũ mangĩ merĩ. MCAs resume sittings after 3-month boycott over pay, na nĩ tũgũcokereria ũhoro rĩu wa maandamano no rikĩru thutha wa rũgano rũrũ rwa MCAs gũcokereria, na nĩ wakĩririkana nĩ merĩga gũkorwo makiuga mongererwo mũcara na kinya gũkorwo makĩ boycott over poor pay and allowances. Mũthenya wa ira nĩ mararirie na andĩki a mohoro kũrĩa Naivasha kũhetũkĩra iburi rĩao rĩa Association of Member of County Assemblies, na nĩ ndĩrakĩona secretary general wao gwĩtwo Stanley Karanja, magĩkiuga nĩ mahe the SRC ihinda rĩa mweri ũmwe na nĩgetha makorwo magĩetherwo kĩhonia ũhoro wao. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe rĩngĩ tũhutie, na nĩ ngwenda tũhutie ũhoro wĩgiĩ gũtema mĩtĩ, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya My Government. Twambĩrĩrie na ũyũ wa MCA. Njuge atĩrĩrĩ, MCA nĩ atongoria aitũ na wĩra ũrĩa mararuta, ũrĩa mahetwo nĩ gatiba, no ũkorwo wĩ hinga nene mũno ũthurĩtwo ũkĩmenyaga mũcara ũrĩa ũgathiĩ kuona. Wakinya hau rĩ, ũgathiĩ kuga tũthiĩ tuongererwo mũcara, ona nĩ tũkĩninĩte mwaka ũmwe kuma ma, Aca, bado bado. Na arĩa mararĩ ho rĩ, maraoparĩtaga na budget ĩyo. Ingiuga atĩrĩrĩ, thaa ici bũrũri wa Kenya harĩa ũkinyĩte economically rĩ, ti hĩndĩ ya gũtinda ũgĩtwĩra tũkuongerere mũcara. Nĩ wambe ũrutĩre andũ wĩra. In fact, okorwo nĩ ũraigua mũcara wa MCA ti mũiganu rĩ, ndũritae ũthi kũndũ kũngĩ mũndũ ũngĩ athurwo hau, tondũ rĩrĩ, thaa ici rĩ, mũtu mabataire gũkorwo magĩtetera Wanjikũ kana Imagine ihinda ta rĩrĩ. Na ũmenye andũ acio rĩ, mararĩhwo mbia cia igoti ritũ, nĩ ithuĩ tũrongererwo mũrigo wao, macoke mathi mauge mongererwo igoti, of which mongererwo mũcara. Mũcara ũcio rĩ, nĩ ithuĩ Tũramarĩha. tũkũmera. Gachagua aramerire ndũngĩthurwo ũmũthĩ rũciũ uge na ũrakorwo thurwo hau o ũkĩmenyaga mũcara. Niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, ko mũndũ nĩ arendaga mũcara mũnene, gĩtĩ kĩu kĩ hau igũrũ, it was open, nĩ ũngĩathire MP, nĩ ũngĩathire governor, ĩ nĩgetha ũgĩthũkũmage mbia. No tondũ we wonire ũikare MCA rĩ, tigana na mũcara mũno mũno, nĩ ũrutĩre andũ wĩra. Ũngĩrutĩra andũ wĩra rĩ, bũrũri ũngĩgaikara wega baadaye rĩ, nĩ mũkauga tuongererwo mũcara, kana waruta wĩra wega mũno rĩ, wongererwo cheo, ũthiĩ kwĩ na Gĩtĩ waigua kĩu kĩngĩ. MCA ndĩna igana rĩ, na ndinaria ũru na waigua MCA ndĩna igana rĩ, gĩthiĩ mawĩra-inĩ mangĩ. MCA rĩ, tigĩra mũcara ũcio wĩ hau, tondũ Tũngiuga tuongerere MCAs mbeca rĩ, thaa ici rĩ, nĩ mũrigo tũreyongerera. O ũrĩa tũrageria kupunguza mzigo. Ĩĩ, nĩ mũrigo tũreyo. Na in fact rĩ, niĩ hakwa ingĩũrio rĩ, devolution tũtiĩbataire kũmĩongerera mbeca ingĩ. Tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno na devolution nĩ mbia nyingĩ mũno iria gũtarĩ. MCAs nao mauga very unnecessary. Haya, rĩu nĩ tũhutie ũhoro ũyũ wa mĩtĩ gũtemangwo. Nĩ ũkũririkana katahingũrĩra andũ gũkorwo magĩtemanga mĩtĩ, no ndĩrona mũndũ gwĩtwo cabinet secretary wa forestry na marĩa matũrigicĩirie, Tuya, nĩ arakorirwo agĩkĩheana clarification. Arauga timber harvesting ban lifted only in commercial forests. No cio nĩ ũndũ andũ mataranyita. Nĩkĩo CS aracokire araheana statement. Oh yes. Na ndĩmĩthome wega o ga paragraph kamwe he mwanya. Ĩrauga atĩ the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry has clarified that the lifting of a logging moratorium announced recently by the government only applies to commercial plantations and not indigenous forests, as misconstrued by a section of Kenyans. Nĩ kũrarĩ no moratorium ĩyo rĩ, ndĩrarĩ ya yothe. Mĩtĩ ĩrĩa rũtha rũhe ĩtinio nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩ thĩiniĩ wa plantations. Commercial plantations nĩ mĩgũnda ya mĩtĩ. Mĩtĩ hamwe nĩyo ĩtwĩkaga forest. Na kwĩ andũ kĩũmbe kuona plantations ici Ĩ nĩguo. Na kwĩ plantations cia thirikari. Moratorium ĩyo rĩ, yokire mwaka wa 2018 tondũ kahinda kau andũ nĩ mahũthĩrire ũru kanya karĩa kaheanĩtwo, koguo ban ĩgĩkĩrwo. No tondũ plantations ici ciathondekirwo for commercial purposes, atĩ mĩtĩ yakũra yendio nĩgetha mbia cioneke, ĩngĩ ĩhandwo, na arĩa mahandĩte ta individuals mahũthĩre proceeds icio kujiendeleza. Nĩ biacara nĩguo. Koguo ban ĩno ĩho rĩ, nginya andũ ciũmbe matirĩ na rũtha rwa koguo nĩ tũgerie tũ ũrĩa ugĩte atĩ ti forest ciothe rũra apply. Nĩ commercial, arĩa amwe mahandaga Ĩni. ikĩngĩ cia thitima. Na nginya nĩ maheanĩte statistics Oh yes. atĩ moratorium ĩno ũguo rĩu ĩra enforce nĩ gũteithia gũthondekeka kwa mawĩra makĩria ma 4,000, na nginya acreage ĩrĩa forest ici cirĩ rĩ, thirikari nĩ yũĩ cigana atĩa. Rĩu ithuĩ twĩ ta citizens marenda forest cover ya Kenya ĩkorwo ĩ harĩa hagĩrĩire rĩ, we must ensure that logging ĩno rĩ, ĩrekĩka thĩinĩ wa the 150,000 hectares, not anywhere beyond, not an inch outside of those commercial plantations. Okay, haya, asante. Ti ũndũ ingĩongerera harĩ no, ũndũ no, ũcio, no ingĩongerera. ndĩrona mĩtĩ nĩ ĩrahandwo, andũ nĩ mahandĩte mĩtĩ biũ. Ah, nĩ kũrerwo mathukuru-inĩ, especially number 40 in the week in numbers, number of Stone University going advanced water technology nĩ ũhoro wa kũhĩmbĩria 1500 small and medium enterprises entrepreneur in Nakuru who will benefit from free training to improve their business skills. Ũhoro wĩgiĩ mĩtĩ kũhandwo kũrĩa nĩ maũndũ megiĩ gũcokereria na maĩ, water table, ũhoro wĩgiĩ maĩ, maya mothe nĩ ũhoro wĩgiĩ environment na ũrĩa ĩngĩkĩgacĩra. Ndona nĩ statistics citukanĩte. Ĩĩ, harĩ ũndũ ũkugaga? Ĩĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, wona thirikari ĩkĩhanda mĩtĩ rĩ, ĩhandaga mĩtĩ nĩgetha wa mbere tũthaitĩre marĩa matũrigicĩirie, na mũno mũno rĩ, na nĩ ĩhandaga mĩtĩ nĩgetha ĩhote kuona mbeca, yethe revenue ĩkĩrenga mĩtĩ ĩyo. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, mĩtĩ ya thirikari yahandwo rĩ, nĩ naturally atĩ mĩtĩ ĩyo no ĩgakũra, na nĩ yendaga ona gwaku ũngĩhanda irio rĩ, nĩ ciendaga kũgethwo. Thirikari mĩtĩ ĩyo ona ti hĩndĩ yambia, ona tene nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ban, hĩndĩ ĩrĩa kwahingũrĩtwo temage mĩtĩ mũndũ enda rĩ, rĩu nĩ onire akiuga atĩrĩrĩ, tũtigũcoka kũrenga mĩtĩ, mĩtĩ ĩyo yambe ĩrekwo ĩkũre. Nĩ hathire handũ Mĩtĩ ĩyo rĩu nĩ ĩranehire 6 years later, mĩtĩ ĩyo rĩu nĩ mĩnene. Nĩkĩo ũraiguire Ruto auga mĩtĩ ĩyo he ĩmwe ĩrabuthĩra kũu, na rĩu rĩ, ĩyo ĩrabuthĩra kũu rĩ, ndĩrateithia mũkenya na ndĩnateithia mũndũ, tondũ mũtĩ mũbuthu nĩwona wagĩcoka tĩri-inĩ. Rĩu kũngĩkwo atĩrĩrĩ, watinia mũtĩ ũmwe ũkahanda ĩngĩ ĩrĩ, na nĩ tuonete President Ruto agĩtongoria ũhoro wa kũhanda mĩtĩ. Na nĩkwĩraga atĩrĩrĩ, Muthoni, niĩ ndoraga ũhoro wa economy. Ingĩkorwo he handũ mũngĩtuongerera ciringi rĩ, hau no ndĩhabuataga mũno. Handũ ha mbia ciũre rĩ, nĩ kaba marenge tũhande ĩngĩ mĩnini, twamĩhe ta mĩaka ĩngĩ 4 kana 5 rĩ, ningĩ tũingĩre kũu tũtinie tũrehe. Otherwise ciagĩkorwo tũrĩhandaga mĩtĩ ĩkagũa thĩ rĩ, nĩ kaba ona tũngĩrenga yothe ĩ, tũkĩhandage mbembe cirehe economy, mũtu ũkagũa ĩ handũ ha atĩ andũ. Na ndaigua nĩ ndĩramenya nĩ mekũhũrana na ngiuga ũguo. He article ndĩrandĩkĩte ngauga atĩrĩrĩ, environmentalist maranjĩraga atĩrĩrĩ, mũtĩ ũcio wagũa rĩ, mũtĩ ũcio wagũa rĩ, ũteithagĩrĩria nĩ ĩngĩ gũkũra wega, tondũ rĩu ũtuĩkaga thumu. Wongagĩrĩria ũnoru. Ĩĩ, wongagĩrĩria thumu, atĩ nginya na ũgũaga na ũkarĩga na ũgatigia mbembe mbegũ ciaguo. Rĩu wagũa rĩ, mĩtĩ ĩngĩ nĩ nĩwona rĩngĩ ena gĩkũra na mĩingĩ na rĩu tũtingĩkĩhandaga. Na marauga atĩrĩrĩ, he andũ megũtake advantage. Handũ ha kũrenga ĩrĩa mĩkũrũ biũ rĩ, marenge nginya ĩrĩa ĩtakinyanĩirie Na wega. maingĩ ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu mahota twahota kũhingũra tũthũkie harĩa tũkinyĩte. Rĩu maraugaga atĩrĩrĩ, kaba tũngĩhinga ũguo tũhingĩte ĩ, tondũ mũtitũ ũthiaga na mbere na gwĩthegea o ũrĩa ta rĩu wahota kũhanda mĩtĩ 5 no ũhinge biũ, ũgĩcoka after ta mĩaka 30 ũkore mũtitũ nĩ waihũrire, tondũ ũthiaga ũkĩrekagia mbegũ, ũngĩ ũgakũra, ũgakũra Thuna, mahuti. Yes. Ĩĩ. Asante. Ũndũ ũcio nĩ ndona ũhana ta wa atĩ nĩ mahetwo rũtha mekĩke na ti moru, no marekwo mekĩke kahinda gaka rĩ, nĩ kũrakorwo kwĩna chaos. Rĩu gũgatuĩka nĩ tũregane biũ na ũndũ wa maandamano, nĩgetha tũtigakorwo na incidents icio njũru. No ta logging ĩno, atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũgetha mĩtĩ ĩno, no twagetha rĩ, twaheana rũtha rĩ, nĩ magũtinia nginya ĩrĩa ĩtagĩrĩirwo gũtinio. Koguo it's a thing about discipline and implementation policies. Tũgacoka atĩ thirikari rĩ, nĩ ĩtige ku-abdicate on its responsibility kũgitĩra maũndũ marĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgitĩra. Oh yes, nĩngũririkana mikakati toguo mauga policies nĩ cia bata harĩ mũtĩ waroragwo mũno wĩtagwo sandalwood, waroragwo wethanagwo mũno na hau bani icio ikĩrutwo ũhoro wĩgiĩ indigenous trees ĩgĩkĩrĩrwo mũno. Koguo o ũguo mũrauga policies nĩ cia bata, tondũ ĩrĩa mĩkũrũ ya indigenous nayo ĩkwo atĩa? He policy ĩroraga ũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩgũtungatwo, no thirikari ĩkaga gwĩkĩra sufficient allocation ya kũrora maũndũ ma indigenous trees. Nĩkĩo indigenous trees nginya rĩu ĩratuĩka ndĩkahutio. Ũcio ndũrahutio haha. Ĩni. No thirikari nĩ ĩrutĩre wĩra ũyũ ĩ ti mũhũthũ, ma deploy sufficient resources. Kenya Forestry Service ĩheo mbia o ta ũrĩa ĩhoyaga, forest citũ thiĩ na mbere gũtheremio, tondũ that's the future. Forest cover itũ, ona gũtuĩka marauga twĩ above 10%, ndirĩ na ma atĩ figures icio citiĩkĩtwo massage. We are below that, especially warora ta season citũ ũrĩa cihana. Ta rĩu twĩ July. July Nairobi ĩkoragwo ĩ winter, no he wiki 2 twakorwo nacio hau riũa rĩara. Nĩma ona ndĩraragia ira harĩ mũndũ ndĩraragia nake ngamwĩra wa July ni kuisha inaisha na hakuna ile baridi. Ona gũtuĩka ya ripotire tariki 1 heho yarĩ gũkũ, no rĩrĩa twetereire mbura rĩ, nĩ tũreterera mũno, na yoka ĩgoka na force ta ũrĩa ĩtokaga tene. Imera nĩ icenjetie. Ĩni, koguo forest cover itũ ndĩrĩ harĩa hagĩrĩire. Juhudi zizidi kuongezwa. Okay, haya, asante. Tũgũkĩrora ũrĩa maũndũ magũgĩikara, no mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tũririkane our professor, our former, our late wa math nĩatwĩrire nature ũrĩa ĩngĩgĩtuĩka. Ĩĩ, nĩaugire kaũndũ gakĩgemaine na nature, na nĩ tũrakĩonire rĩ reality hĩndĩ tũrarĩ na ng'aragu. No maũndũ nĩ magĩcokereirie. Nature is very unforgiving. Asanti. Mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa maandamano, nĩ wakiuga andũ makiuga nĩ makaumĩra makorwo magĩthikĩrĩrio. Twĩrĩgĩrĩire kĩ mũthenya wa rũciũ, na angĩkorwo andũ nĩ makaumĩra tũbatiĩ gwĩka atĩa? Ngathĩti nĩ kuonanagia The Daily Nation kauma karatathi ga yes, page 4 irauga at least 23 people have been killed in the nationwide protest, according to the reports. Ĩno ti namba nini, wamenya maandamano matigĩkoretwo gwa thikũ nyingĩ, na tũngĩgĩthiĩ na mbere nĩ twĩrĩgĩrĩire rĩngĩ nĩ gũgakuo. Quite unfortunate, tondũ no tũkiuge no tũ predict kumana na ũrĩa gũkoretwo gũkĩhana. Koguo nĩ raithi kuga rũciũ andũ maumĩra, maũndũ ta maya no mahana gũkorwo makĩongerereka. Njuge atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ twĩrĩgĩrĩire gũgakorwo na demonstration, ona thirikari yugĩte rĩrĩ watho mũndũ kũandamana rĩ, ndambĩtie ndambĩtie violence, it is protection. Oh yes. Na wĩ mũthigari kana ona wĩ thirikari kana ndwagĩrĩirwo kũima mũndũ kanya ga kũrũrũngana. Na nĩ ndĩronire report ya UN thigari nĩcio nĩ ciroraga andũ, nĩ irahũthĩra excessive force gũkũ Kenya kũraga andũ. Nĩ mararipotire last time, I think we had 15 or something deaths, andũ marakuire nĩ ũndũ wa maandamano. Atĩrĩrĩ, ũhoro wa maandamano rĩ, nĩ responsibility yaku we wĩ ta mũkenya nake nayo na thirikari kũ ensure atĩ maandamano mau rĩ mathiĩ na mbere successfully, tondũ rĩrĩ, thirikari ĩngĩkũhe chance ya gwĩka maandamano rĩ, nawe ũthiĩ na mbere ũthiĩ wanji gũikia mahiga ũkĩiyaga indo cia andũ rĩ, ũmenye thirikari nĩ ĩgũka thĩiniĩ ĩgerie gũ as far as nĩ ũhetwo rũtha nĩ constitution rĩ, constitution ĩyo noyo nayo ĩrĩte thirikari atĩrĩ, nawe nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩ protect indo cia mũingĩ citikaiywo kana cithũkangio. Haya, ũhoro wa maandamano ũgagĩũka atĩrĩrĩ, arĩa mathiaga kũandamana rĩ, makoragwo na agenda igĩrĩ. He mũndũ ũthiaga kũandamana generally tondũ nĩ kũraandamanwo, ũrĩa gũgwĩkwo rĩ, gwĩkwo kuo, na he ũngĩ ũthiaga peaceful protest, atĩ thirikari yanyona in the streets nĩ kũmenya maũndũ matirathiĩ wega, na at least ĩkame up na policies njega. Rĩu arĩa mathiaga gũthũkia indo cia mũingĩ rĩ, nĩo mahĩtagia, tondũ rĩrĩ, wathiĩ kũandamana, wathiĩ gũthũkia indo cia mũingĩ, wahũrithia gwĩ thigari mũndũ ũgũthiĩte peaceful protest. Na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, maandamano nĩ mekagwo na makabandwo, na ngũria atĩrĩrĩ, nũ ũkoragwo na kĩgũrũ gĩa gũcina gĩake nyũmba igĩte atĩ gĩgakwana kũrutagwo mbia gĩkagũrwo nĩguo, kana mũndũ ageka Gagatunywo. Ĩĩ, gĩake gĩgacinwo nĩguo. Haya, nũ twĩyũragia atĩrĩrĩ, haya, nĩ wandamana ũmũthĩ nĩguo, hwainĩ ũgũcoka nyũmba gwaku nĩguo, ndũnarĩa, ndũnathũkũma. Haya, rũciũ rũcinĩ rĩ, indo cirĩ ona goro ũrĩa cirarĩ ira. Twagĩrĩirwo nĩ tũra benefit na maandamano maya, na njuge atĩrĩrĩ, responsibility nene ya mũkenya nĩ kũ make sure harĩa haraikio mahiga kana harĩa hararũo rĩ, hau tondũ niĩ nĩ ndeyoreire video ngĩona andũ mena kĩgũtha, nĩwona kĩgũtha gĩkĩ kĩnene, maranyitanĩra ihiga rĩigana ũguo, haya, makagucia ũguo thutha marĩ andũ tana, magacoka makarekereria gĩgakora borithi harĩa maikarĩte, kĩhiga kĩigana ũguo. Haya, na ũnjĩre atĩrĩrĩ, we wĩna mũcinga, wĩna rithathi, na mũndũ nĩ agũikĩria kĩhiga kĩigana ũguo gĩa kũhĩtia hanini, ũgwĩka atĩa? It's to protect, because ana thigari irĩ ciĩkaga self defense, tondũ ndũngĩgeterera mũndũ ũke akũrage nĩguo. Na njuge nĩ very unfortunate, nĩ ndĩronire incident last week atĩ mũthigari no oe tear gas canister aikie thukuru. Ona tũkĩrũaga gũkũ nja na andũ aya mararehe kĩrĩa, tũgerie mũno gũ protect mathukuru na mathibitarĩ na kĩ, tũtikare tware demonstration kũu ũguo. Na njuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa marabanga maandamano na ngũguo itegwĩtigĩra, njuge nĩ marahĩtia mũno kĩndũ gĩtagwo ciana cia thukuru, tondũ rũciũ nĩ njũĩ gwĩ cukuru itagathio rũciũ, tondũ angĩkorwo ciana ciraikĩrio tear gas nginya ciĩ cukuru rĩ. Nĩ tuonire ũrĩa maringĩkaga nĩ kũnyua ndogo ĩyo. No ũtware mwana waku thukuru teo, arabu rĩ, ona ndũĩ atĩrĩrĩ, arĩinũkĩra kũ, tondũ maandamano marĩthira thaa cigana, na kana arĩthiĩra kũ ranji, kana you are not sure about your child, ndũngĩgatwara thukuru. Ũmenye Nĩmararũgamia atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe maandamano maya. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ, Yes. Sector ya tourism Menye gũtirĩ mũndũ ũngiuma thĩ cia na nja thaa ici oke gũcera Nairobi ũkĩiguaga kwĩna nditimũrano ya thigari na opposition, atĩ anytime mũtũrĩre waku no ũkatwo short nĩ kũrathwo kana indo ciaku ciĩke atĩa, cithũkangio. Kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ ũhoro wa wĩigithia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka akore country ĩno atĩ nĩ arenda gwĩka kũiga biacara ciake gũkũ Kenya. In fact, itonga nyingĩ iria cirarĩ gũkũ metagwo billion dollar investors nĩ kũra marora Kenya. Turonire last week but one andũ ta 7 kana 8 na angĩ aingĩ marabanga kuma Kenya, tondũ rĩrĩ tũkaga kũigithia nĩgetha tuongerere ũtonga witũ. No angĩkorwo tũkũigithia ũtonga witũ ũcoke na thĩ, it is not worth investing, tondũ rĩrĩ ona thirikari yenyewe rĩ ĩragũ tax tondũ wĩna mbeca, yani ĩrakenerera gũgũ tax tondũ wĩna cio nĩgetha ĩbandi maũndũ mayo, ũgakĩona makĩũra. Na njuge atĩrĩ, nĩ ihũra inene mũno gwĩ economy ya Kenya andũ arĩa mena mbeca makiura, tondũ rĩrĩ billion dollar investor ũmwe rĩ, ũmenye ũragana ta mawĩra 100. O tukiugaga atĩ nĩ tũrathondekera youths, thirikari ĩkiugaga nĩ ĩrathondekera youths mawĩra rĩ, ũmenye ũcio nĩ billion dollar ũmwe wora. Mangĩũra andũ ta 10 rĩ, twate mawĩra 500 kana 1000. Rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa tweranire atĩ wa gwethera youth 5 million mawĩra rĩ, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ na mbere kana nĩ gũcoka? In fact, thirikari ĩbataire gũkorwo ĩgĩ create an enabling environment nĩgetha investors moka. In fact, okorwo tio megũ create, investors moke ma create mawĩra mo menyewe. No kũngĩgĩtuĩka atĩ thirikari nĩyo ĩraritũhia maũndũ, investors makora rĩ, nĩ gũgũthũka mũno. Njuge maandamano ti solution ya maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere. Onokorwo thirikari nĩ ĩregete kũiguithania, tũtigagĩke maandamano ma gũthũkangia indo ciene na ma gũikia mahiga. Na njĩre mũkenya atĩrĩrĩ, ndĩgakorwo nĩwe ũkũhũthĩrwo gũikia ihiga biacara-inĩ ya mũndũ kana kũgũtha mũndũ kana ona kũhũra thigari. Thigari icio rĩ, tũcio na reke ngwĩre na ndĩ na ma, gũtirĩ mũthigari ũngĩkũhũra ũgĩthiĩ ũkĩandamana peacefully. Nĩ tuonire peaceful demonstration iria ciekirwo. Maheni maku. Reke ngwĩre, reke reke ngwĩre. Nyanjie nake Reke nĩgetha ngwĩre. ndagatũhe rũgano rũtarĩ ho. He mũrata wakwa etagwo Julius Kamau, ona ingĩheo rũtha no heane namba yake haha. Julius Kamau akoretwo agĩka one man march thĩinĩ wa CBD. Ndarĩ ahũra mũndũ, ndarĩ atunya mũndũ. In fact, hĩndĩ ciothe mothe makoragwo manyitĩte placard atĩ ndarĩ na moko mangĩhũthĩka gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Gũikia kĩndũ. Recently, demonstration yake ya mũico, nginya areyohete na mĩnyororo. Akĩyoha gatagatĩ. No anyita Kuburi. Atakwĩhĩria onao, no ara uprootirwo very violently nginya maitho. Koguo kwĩ rĩmwe protesters Rĩu makoragwo ĩ ritho rĩmwe rĩna thĩna. Kwĩ hĩndĩ protesters makoragwo me peaceful, koguo ũndũ ũcio amba ũnyite. Tũcoke harĩa wanjĩire. No ndĩrageria kũ imagine rĩrĩ, tũrore this scenario, tũrĩ ithuĩ atatũ nĩ twathiĩ kũrũrũngana, no niĩ ndĩyohete nyororo ũguo ona ndiraikia kĩndũ. No ũrĩa twĩ nake haha kando yakwa Mbuthia rĩ, nĩyo ihiga borithi. Borithi ithe matigũgũtũkua ta tuma hamwe? Ĩhĩ. Hau nĩho borithi magĩrĩirwo kũhũthĩra monire kĩganjo atĩ hena criminal na hena a peaceful protester. Magĩrĩirwo gũka mahũthĩre training ĩyo na equipment iria menacio, meherie ũyũ ũrathũkia protest. Mathiĩ mamũhingũrĩre kesi, tondũ ũcio ti protester, ũcio nĩ criminal. Wĩra ũcio tondũ nĩ mũritũ rĩ, nĩguo thirikari arega kũruta, ĩkauga andũ aya othe rĩ nĩ mĩkora. Nĩ mĩkora. Koguo tũtikũmahe mweke wa gwĩka atĩa, wa kũ exercise their constitutional right to peacefully protest. Nwanyita? Oh yes. No nĩ twĩyũrie kĩũria gĩkĩ, ũndũ ũrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩrageragia thirikari ĩigue nĩ ĩiguĩkĩte? Has the message been passed? Na nginya ũngĩũria ona mũndũ ũtarĩ mũkenya nĩ oĩ atĩ the message is home. Ona gũtuĩka thirikari ĩno itũ ndĩraigua, no ũrĩa mageragia kũiguĩke nĩ kũiguĩkĩte, and Kenyans hated to pass na nĩkĩo ũraigua. Kĩũria gĩgokĩra haha rĩ, mendaga kũ pass message kana mendaga ĩiguĩke? cikorwo ikĩoywo ithiĩ na mbere? Rĩu protest rĩ, ndĩkoragwo ya nginya action ĩkĩke. Nĩ twara malalamishi, twara petition, wakinyia rĩ, arĩa magĩrĩirwo gwĩka ũndũ rĩ, nĩ magwĩka. Maga gwĩka rĩ, kwĩ channels ingĩ mũngĩhũthĩra. Tondũ ta rĩu nĩ twera Ruto tũtikwenda Finance Act ĩno. 93% ya Kenyans nĩ mauga ũguo. We implement katiba itũ nĩ yugĩte you can impeach the president, no ti na kũhũthĩra signatures ũũ tũrona Azimio magĩka. Ona gũtuĩka igoti nĩ rĩgũtwĩra, nĩ mũthiĩ mwĩre ambunge anyu, president ũyũ rĩ, tũramwĩrire tũtikwenda ũndũ ũna, ndanatũigua. Koguo thiĩi mbunge mũhagũrĩre kuo. Mũmũhagũrĩre kuo. Kũhũthĩra protest ũũ aya marenda kũmĩhũthĩra, now it's abuse. Kĩũria kĩa mũico, nĩ weka wega, nĩ wanjĩra wega. Wauga protest bata wao mũnene nĩ gũ send message home, na nĩ wauga nĩ ma message nĩ ĩkinyĩte mũciĩ. Then why do we have to wake up to another man na wa rũciũ? Tondũ rĩ, nĩ yonete atĩ through protest ĩna influence, nĩ ĩrahota gũtũma thirikari ĩmaturĩrie maru, maru, ĩmahoe tafadhali wacheni protest. So nĩ gũthimana rĩu icoka. Ĩni, rĩu haha rĩ, harĩa tũkinyĩte hatirĩ ũndũ ũkoniĩ wa njikũ. Ĩno nĩ battle thĩinĩ wa Ruto na Raila, na nĩkĩo tũtagĩrĩirwo gũkorwo twĩho. Gatagatĩ ka Rĩu no wiguĩtwo rĩu mũno nĩ andũ. Ĩni, we are at a point harĩa bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu obedience is better than sacrifice, tondũ rũciũ kwĩ andũ makerutĩra, watapigwa risasi, watapigwa, watanyang'anywa, watashikwa, watafunguliwa mashtaka rũciũ. At end gaka ti kahinda karĩa twarũaga na mũkoroni tukiuga tũrenda independence. Twĩna gatiba yugĩte ũrĩa maũndũ magĩrĩirwo, and it's a very progressive constitution. Ruto ona eka marĩa mothe areka rĩ, nĩ tũgakorwo na kanya ga kũmwĩra you misruled us in 2027. Tũmume another term, kana twĩke twĩre ambunge aitũ mathiĩ mamũhagũre. Koguo protest at this moment is counterproductive, na ngwĩciria William Ruto ona no ende tũkorwo twĩna chaos ici, tondũ rĩrĩa tũkamũria nĩkĩĩ gĩatũmire ndagatũhingĩrie ũrĩa augĩte agatwĩkĩra rĩ, akauga huyu mzee alinisumbua, huyu mzee ndo walifanya nishindwe kutimiza ahadi. Kana tuthiĩ handũ horu makĩria, ndĩrona tũrorete, nĩ ũraririkana president ũrĩa ũrarĩ ho rĩ, nĩ ageretie nginya gũcenjia gatiba ĩno itũ tondũ they so inconvenience. Na thutha wa nginya kũ disobey court orders, kwĩ maũndũ mangĩ mekire outside of the constitution. President ũrĩa twĩ nake rĩ, arenda gũ consolidate power, na twĩna chaos ici rĩ, no ahũthĩre mweke ũcio kũrehe kĩũndũ kĩngĩtũma a suspend constitution ĩno. Koguo nĩgetha tũtigekore hau rĩ, ingĩhoya mũno mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ Raila, rũciũ tũtigatũme ciana citũ cione ũrĩa citarĩ ciona, tondũ thirikari nĩ wamejipiga kifua kwamba wata enforce. Tũtigathũkie mũthenya wa rũciũ kana ũcio ũngĩ kana Friday, nĩ matũhe chance ya kũruta mawĩra maitũ, ciana cithiĩ cukuru, na arĩa matarĩ na wĩra rĩ, makorwo ya gwetha wĩra. Harĩa tũrorete statistics cirauga atĩ ona gũtuĩka twĩna inflation, ona gũtuĩka twĩna high cost of living, economy no ĩra expand. Tũtigate kĩrĩa twĩ nakĩo tũgĩetha kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo, tũrorete gũte kĩrĩa tũnyitĩte. Let's not do that. Okay, asante sana. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Mbuthi akĩenda kuongerera. Thengio mũno Mũthiora. Message is home. Nĩ ngugaga atĩrĩrĩ, as far as you are given onokorwo nĩ ũhetwo right nĩ constitution cia gwĩka ũrĩa ũreka rĩ, nĩ ũbataire nawe ũkaroraga ũkamenya ndũka interrupt right cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũngĩthiĩ CBD wanjie kuga nĩ ũra demonstrate wĩ ũkĩnegenagĩra andũ ũkiugagĩrĩria rĩ, nĩ ũkũnyitwo nĩ ũndũ wa kwaga order. You are out of order. Eh? Na he andũ manyitagwo ũguo tondũ rĩu rĩ ndũramenya the next thing egwĩka atĩa. Mũndũ ũkĩte na nyororo areyohereria gĩkĩngĩ-inĩ augage nĩ cost of living, no ũnyitwo nĩ ũndũ wa order, na it's only fair ũtwarĩtwo igoti-inĩ ũgakĩnjanjwo kũu. Nĩ hau ndionaga he thĩna, tondũ na mũthuri ũcio nĩ ndĩmuonete mũno na ti hĩndĩ ambĩrĩirie kĩndũ 2017 nĩguo. Nĩ arĩa ahũra mũndũ. Nĩ arĩa But you atunya are mũndũ. distracting order. Njuma hau njuge atĩrĩrĩ, arĩa makaumĩra bũrũri ndikaumĩra maandamano, arĩa magakorwo maandamano, kindly, kindly, mũtikanathũkie biacara cia andũ. Na ũkiumĩra maandamano, and as much as nĩ ũrenda thirikari ĩcenjie mũtũrĩre na ũreka rĩ, tondũ nani no nyende ĩcenjie, in fact no nyende na ndikaga kuga ũguo, no nyende reconsider the 16% VAT on fuel, ĩcoke inyanya kana ona ĩikũrũke, no as far as ndikuona bata wa gũthiĩ gũthũkia expressway, ndikuona bata wa gũthiĩ kũiya supermarket, ndikuona bata wa gũthiĩ gũikia thigari mahiga, ndikuona bata wa gũthiĩ ma in fact ko tũrerwo tũcemanie Kamũkũnji atĩ tũthiĩ tuge ũrĩa tũrauga tũinũke rĩ, it's quite okay. No rĩu wauga atĩ Kisumu, Mombasa kũ, na reke ngwĩre, opposition nĩ mamenyete atĩrĩrĩ, the international community is watching and kind of they are backed by the economic, nĩ marateithĩrĩrio nĩ international community, nĩ maraiguĩrwo tha. Rĩu nĩ hĩndĩ rĩu gũkũhea mũno, tondũ rĩu marauga twĩ hakuhĩ gũkinya harĩa twendaga, tondũ ndathikĩrĩria Raila ũrĩa augaga, augaga atĩrĩrĩ, "We want to delegitimize your government," atĩ tũrenda kũmĩhaka ndoro, na nĩma nĩ mahakĩte ndoro hanini. International community marauga atĩrĩrĩ, nĩ mũrahũthĩra hinya mũingĩ mũno gũ-control andũ arĩa marathiĩ maandamano. Rĩu rũciũ reke ngwĩre kĩrĩa wetereire, angĩkorwo kwĩ andũ mabandaga maandamano, rĩu megwĩkĩra mbia nyingĩ mũno. Maigĩrĩre. Rĩu nĩ hĩndĩ gũkũruha mũno na nĩ hĩndĩ thirikari cikũ, sorry to say, no nĩ hĩndĩ angĩkorwo thirikari ĩhĩtĩtie ũũ na inyuĩ nĩ mwehĩtĩrwo ũguo rĩ, nĩ hĩndĩ gũkũruha mũno. Nĩra ciana cianyu mũno, okorwo aciari inyuĩ mwĩ mũciĩ, gũtikanakorwo mwana waku nĩwe rũciũ ũkaumĩra wĩigue news njũru, tondũ korwo no tũhote gũkania ciana citũ, tondũ marahũthĩrwo. In fact thaa ici kĩrĩa mwana waku ararũĩra nĩ ũtongoria ũrĩa wĩkuo thaa ici, politics, atĩ no athiĩ mũthĩ rũciũ maandamano na ndũngĩmũgiria, no ũmũhoeire Ngai, no ũthiĩ nake no athiĩ rũciũ nawe gũcoka na angĩkua rĩ, ta rĩu njugaga atĩrĩrĩ, he andũ makuire 2017 Raila aregete gwĩtĩkĩra gĩthurano hĩndĩ ĩrĩa ahĩtithagia. A Baby Pendo, a Mura. Hĩndĩ ĩrĩa ekire handshake rĩ, those people are They've potelea never seen justice. Because because Raila na thirikari ĩrĩa yarĩ kuo, no rĩrĩ ũrĩa wakuire rĩ, akuire just ũguo akĩhũragwo rithathi na agĩkua. Ciana cianyu itigakorwo nĩcio cirarũĩrĩra Raila aingĩre atĩ president, tondũ it is not about you, aingĩra nĩ ũguo. Na no njuge atĩrĩrĩ, thigari mũthigari o wothe ũkũnyitwo akĩhũra mũndũ rithathi kana teire nake atwarwo thĩiniĩ face justice, ta andũ acio marathũkagia expressway, tondũ nĩ aratũmĩra hinya mũingĩ gũkĩra ũrĩa nake mũndũ wothe ũkũnyitwo akĩhũra thigari na mahiga kana agĩkũ, ta rĩu ndĩronire magĩkonya na magĩikia mahiga business-inĩ na makĩiya andũ arĩa mararuta biacara, mũndũ wothe ũkũnyitwo na ũndũ ũcio atwarwo, nĩgetha ũhoro ũcio ũnyitwo na mĩena ĩrĩ, tondũ tuonaga atĩrĩrĩ, andũ mũndũ arauga atĩrĩrĩ, news, tondũ news iria ciũkaga nĩ rĩ atĩrĩrĩ, andũ anana nĩ moragirwo nĩguo, no tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, andũ 500 nĩ megũikagĩria thigari mahiga nginya ciora nĩguo wanyitwo gĩka, tondũ rĩmwe ithuĩ ta Kenyans rĩ, nĩ ithuĩ tũ-pressure andũ aya, tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wanji gũtetera mũndũ ũraikia mahiga na ũra njaragia ũguo ndĩ very passionate, ngĩmenyaga he mũrata wakwa wainũkire day one ya maandamano, he had invested over 200,000 na thaa ici ndarĩ ona ciringi ona ĩmwe. I was robbed, nduka yake yahingũrirwo na nguo cia thirwo. Ũcio ti kũmwaka twamwakire, nĩ kũmũthũkangĩria indo ciake. Na niĩ ndaigua maandamano rĩ, njoraga in such aspect atĩ mũndũ no oke aingĩre aiyire indo ciake, na rĩu ndarĩ gũgwĩka atĩa. Rĩu njugaga atĩrĩrĩ, nĩ andũ igana ta mũrata ũcio wakwa, nĩ andũ igana rũciũ makomĩra ũguo, rũciũ rũngĩ Thursday na Friday, nĩ andũ igana Angĩkorwo no nginya tũthiĩ maandamano rĩ, ndũgakorwo nĩwe, na ndĩrarĩria Kenya, ndũgakorwo nĩwe ũgũthiĩ kuoya indo cia mũingĩ kana kũthũkangia biacara kana kũgũtha thigari na mahiga, tondũ waya gũtha thigari na mahiga mũkũhũranĩrio inyuothe mwĩ hau, mũndũ ũgũikagia na ũtegũikagia. Njuge atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ auga wega atĩ mũndũ ũcio ũraikia ihiga rĩ, twarĩwe acio angĩ matigwo. Ngauga atĩrĩrĩ, no ũhote kũmenya harĩa ihiga rĩauma? Eni, Gĩtutu no ũhote. Ena resources, ena training, na ũrĩa niĩ ngoretwo njũĩ nĩ atĩ serikali iko na mkono mrefu, guoko kũu no gũkinyĩre arĩa othe mareka ũrĩa matagĩrĩirwo. Tigania na ciugo cia mũico tondũ ndĩrona mathaa matu. Sawa sawa. Rĩu responsibility ya security ĩ thĩinĩ wa thirikari. Borithi rũciũ nĩ magerie mũno hũthĩre excess ũrĩa tuonete makĩhũthĩra. Andũ aya magwetwo 23 acio nĩ arĩa makuĩrĩire on the battleground. Kwĩ arĩa momagĩra magatwarwo thibitarĩ, magacoka gũkua thutha. Oh yes. Acio nĩ aingĩ ona gũkĩra aya tũrerwo makuĩte thĩinĩ wa maandamano. Koguo the loss is immense. Andũ arĩa makuĩte rĩ, mena gunshot wounds. Gũtirĩ protester athiaga maandamano, nĩ borithi makoragwo na mĩcinga. Na nĩguo nĩ tuonete borithi makĩhũrwo kana magĩteng'erio, na maingĩ makageria kwĩ restrain matikahũthĩre force ĩyo, no imaramari ici rĩ cikathiĩ too far. The government has, na nĩkĩo ona nĩgetha ndĩga ũrĩa thirikari ĩrauga atĩ ndirĩ na rũtha rwa kũ protest. Gĩtũmi kĩu nĩ kĩiganu harĩ niĩ rũciũ ngorwo ndĩ part ya maandamano maya. Nĩ kwĩra ũgathiĩ? Ndigathiĩ, tondũ agenda ndathiĩ rũciũ ngakorwo ngĩ support agenda ya Azimio, na Azimio agenda yao rĩu ti high cost of living kana Finance Act 2023. Agenda yao nĩ ĩngĩ, nĩ siasa, nĩ influence, marenda gũkorwo me hau atĩ nĩo maratwarithia bũrũri ona gũtuĩka matirĩ thirikari. That reason ndigakorwo ngĩthiĩ maandamano. No ũrĩa thirikari itũ ĩna kiburi, ĩna bravado, nĩguo ndĩrenda magũagũe mamenye atĩ o nĩ servants a Kenya na matirĩ na kanya ka kũ suspend constitution article ĩmwe atĩ gatiba, we can peacefully protest. Us responsibility ya kũ maintain security ĩna thirikari itũ. Koguo mũndũ aheanĩte notice ya gwĩka protest agĩrĩirwo kũheo security nĩgetha ndaka asiumizwe na wale ambao hawataki. Na he ũndũ ũragwetirwo Ĩrĩkĩrĩria. atĩ Ndagĩka MP hatuna. aitũ mathiĩ mashinani mateithie kana mahakikishe atĩ constituent mena protect indo ciao kana life citikathũkio. Kĩo ndĩrenda kũregana tondũ responsibility ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakinya ĩtuĩke nĩ gũcoka moko-inĩ ma wananchi. Ĩkoragwo na borithi na thirikari. Koguo tũtikagerie kũhũrithania andũ atĩ nĩ indo citũ ũcio nĩ wĩra wa borithi, the government, not a responsibility. Okay. Asante sana. Rekereria kiugo kĩmwe tu. Reke njuge ũhoro. 30 seconds. Njuge ũguo, Daily Nation maugire ũmũthĩ, enough is enough. It is now the turn of the President of the Republic of Kenya, Uhuru Ruto, manyitane na Raila to have a mature dialogue, tumenye kũrĩa bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere, na maandamano ti solution ya mũtũrĩre ũrĩa tũratũra thaa ici. Na njoke ngeithie andũ erĩ, ngeithie Sam Janja na Mũtitũ wa Njoroge na Becky Kims na Mari. Asante sana. Thank you, twakena. Atia tukĩrĩkĩrĩria. Niĩ nguga atĩ tio ta nĩ tũkorwo twĩ patriotic, kwĩna possibility ya violence. Koguo ũngĩhota kwĩgitĩra, wĩgitĩre, stay away from harm's way. Maandamano ma rũciũ matigũkoniĩ we mwananchi. The message is home, nĩ tũhũthĩre channels Ho. That's the only way we can save our nation from descending into the impending anarchy. Okay, asante sana. Cikĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ rũciũ tũkĩrĩgĩire kuona ũrĩa maũndũ magaikara, na ngaicokia ngatho mũno Mũthiora Kariara oro hamwe na mũndũ gwĩtwo David Mbuthia. Asanteni sana. Thank you Ithaa mũno. Rĩrĩ rĩngĩ tũkorwo tũgĩkĩingĩra tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ wonjoria thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ. Asante sana. Cihandĩte wega thaa 3 cia rũcinĩ. Irio to kũhagĩra riko na kũihũra, nĩ ibataranagia kũgĩa na rangi na mũnungo mwega nĩguo ikagucĩrĩria mũcirĩi, na nĩkĩo nyũmba ya mũgĩkũyũ ndĩagaga itaha rĩa kũgagũra mũgeni. Tabarĩra-inĩ ya Itaha rĩa Maitũ tũgũtaraga njĩra ya kũruga irio ngũrani na onawe ũgakenerera ũrugi waku. Nyitanagĩra na Njeri wa Nyakĩo o kiumia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ tũkĩrung'a thiri cia ũrugi gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nako kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu, nake mumagari nĩeyonagĩra. Ndutaga wĩra wa kwendia hema, mĩgeka na ngũnia. Ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ Nairobi.